Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Neza idhano na dagika 11. Mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku, makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi, huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kayo kamboy gemeka memefem, Nekola ito neka memefem. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, kamemefem, kamemefem. Ona koro mwendone wathire ukindi itari na munyani weno wa mando thira ngara ikarago karurumuka kumatora nyinyi waenira tani gondige ona ndatora miaka ngiri mwe ikamenyo renda wekire kariganiro newe Nisheretwa horeto tena we ndakoririkana kamioya kamekisi ona koro mwendone wathire ukendi gaitari na munyani wendo wa mando thira ngara ikarago karurumuka kwega keikia thinaine naruoro inge muratano gitira thuri yoyere Kenya ona wagithaitha niungwikatea wandigire rĩrĩa ngakwĩrire te mũrata tiga gũteng'era rĩrĩa gwatuka
Good morning. Thaa ithano na ndagĩka 16 mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ athikĩrĩria aitũ othe arĩa maratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya tugacokia ngatho na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nake mwana dada agetwo na niĩ njĩtagwo Stacy the somebody. The one and only. The one and only. Fantastic. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmũhe ndeto ciĩ haha njega mũno. Tũhe. Na ndeto ici nĩ cia Kidani Mabati. Kidani Mabati. Aya nĩ athondeki njorua a mabati. Magĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati mao mathondeketwo marĩ mathaka matungu wega na koguo nĩ maikaraga ihinda iraya. Na nĩ mega mũno magakorwo mena coating ya aluminium na zinc ĩretwo Aluzinc. Harĩ mabati mao gũteithĩrĩria maikare ihinda rĩu rĩraya. Aluzinc nĩ agũtũma Aluzinc maikare ihinda iraya. Mena mabati mwanya ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Ziggy Tile. Sijasikia Ziggy Tile. Ziggy Tile. Oho mena Bandage Box, Cripod, Gutters, Kidani Plain Sheets, Ridge Cap, Roll Tops, Valley Caps, wall flashing. My goodness. Is this the name of our team? Na indo ingĩ nyingĩ thogora nĩ affordable. Wagũra mabati ũgatwarĩrwo o harĩa ũkwenda. Maraiga delivery countrywide na mathaa nĩ 24. These ones wanapiga kazi 24 hours. Hũra namba ĩno ũorde mabati gwa Kidani Mabati 0709 118 300 0709 118 300. Kidani Mabati, boresha mjengo na Kidani Mabati. Ni amwe a sponsors a Farmers Expo ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa Mei. Ũyũ tũrĩ wena kũrĩa Kithongori Stadium. Kidani Mabati marakwĩra boresha mjengo na Kidani Mabati. Namba cia thimũ once again 0709 118 300 Shokera 0709 yes 118 right 300. Asante. Ndio kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811*623#. Stacy omenyo, Friday twasamania nawe haha rũcinĩ tene mũno. Niĩ ndĩragĩũka na gũkũ gwĩka atĩa? Gwakwa kĩrĩ o hau na tũracanjamũkĩra Gĩthũrai. Nĩ ma, tũracanjamũkĩra Gĩthũrai gĩa 45. Ĩni no karirikania nginya Kubai. Nawe ũririkanie Tiriza mamake Mũraya na mũratawe Ese wa Wiri. No mwĩre matikanatige Ruse wa Ng'ang'a. Sawa. Tũcemanie 45. 45 tũgĩcanjamũka. Mũikari wa Gĩthũrai 45 na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka tũracanjamũkĩra gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwarĩa Na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Lucy Ng'ang'a. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium na kayonka mũingĩ. Mwĩgarĩko wa kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste, action ya game mashinani na nĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a kaunti-inĩ ciothe 47 tukatheke Compass na kũrũ kaunti number 32 Kakeshambo tamba na action. Ngatho cia mwanya mzima Nyarari ya Afrika na tũrĩa wakĩrĩkia kwĩra mũthikĩrĩria ni atĩ gũkũ kaunti number 32 na mũthia timu ya Progress All Stars FC nĩo marayũkirie gĩkombe kĩa CPA Kevin Njuguna Maina Peace Tournament Cup thutha wa kũriha wenyeji Mbaruku FC na bao 3-1 thĩinĩ wa final ndito ĩrĩa ĩranagio ta Mbaruku Derby na ĩrĩa ĩragucĩrĩria mashabiki aingĩ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Lady Anne Delamere Secondary School. Blackino warabungĩire Mbaruku FC bao ya mũmwe dakika ya 46 nake John agĩbungĩra Progress All Stars FC dakika ya 60
63 mbere ya Chapo gufunga ya gatatu na ya muthia ndagika ya 72 thine wa third playoff Soisambu FC mararihire Young Stars FC na bao imwe kwa mutungi. Boniface Wainaina agifunga bao ino ya Soisambu. Muthaki uria mwega muno thine wa tournament ino na nowe urari top scorer ni Adrian Ondeke wa Baruku FC. Timu ya Bereka na timu na Bemwe niyo Progress FC marino kiri kimajike gya ciringi 10,000 besha farifari uniform mufira na gikombe na baigire Baruku FC makinukia 8,000 na uniform. Soisambu na baithatu makinukia 3,000. Young Stars ni na bainyana makinukia kimajike gya ciringi 4,000. Vision FC, Kasambara FC, Sugunoi FC na IDP FC makinukia kimajike gya ciringi 2,500 oro mudu. Kumago kwenye Ikuru County number 32 mushino wa Flamingo Town ni agai nijitekaga deto Kaka Samdu nambari 7 mgongoni. Tuinamie Compass za Nyandarua County number 18 dawo mwana wa Kififiri niwe na action live. Koko kushene ya FKF Regional League gethako weekend hituku Aberdare Hadnat kuma Nyandarua County igitungumania timu ya Marigat FC kuma Baringo County na boinya kwa emwe gushene irathakirwo thini wa kiharo kia Mutanga Stadium Daragwa. Koko kushene cia wakiri kirago tournament finals or Karauri Cloud timu ya Mukedo Starlet irahumithia timu ya Rori Starlet na boigire kwa emwe na finals ya arume timu ya Blackburn irahugithia timu ya Rori FC na boithatu kwa noti. Kiripotera Kameme Mathako thini wa county ya Nyandarua jitakoda huo kivumbi cha tifuka atentamente mzima mudani wawa enaina na waigwane wa enaina tiko enaina Kimathako Kameme kayuka mwigi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and he's polished. Kameme kayuka mwigi Kameme kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit 5,000 ushoke usavage 5,500 o mweri nurekirwo thiini wa draw hari ugikoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50,000 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. Right, terera Baba Askofu, our Lord Bishop, His Grace Dagetari JJ Getahi agekinya kuma kore priesthood no wega tokoro twarikia kuri habiru ishishito no wega twambe tugucokerie ngatho ni gututhikiriria wewe guko Kenya na kuria na Kenya na ni njitago baby top. Yes, na legetwo the T Master. Right, turare ngima ya Spencer. Ngima njega ngimera kuhunia na igakuheo ngima mwega wa mwiri ni ngima ya mutu wa Spencer. Yes. Ngima ya mutu wa Spencer ino ni ya family yothe. Wewe na mukawa tigagirira ati anurarugira customers yaku mutu magacoka rucio ni kuigwa ria ngima ina cama mutu wa Spencer. Wewe kuria Choma Joints kundu ta kuria Chari no guo kundu ta kuria guo miena ya Utawala kuria Bypass Kamakis make sure mukiruga ngima muraruga ngima ya mutu wa Spencer tondu ino ni weratuma andu moke marie mahone na magacoka rucio. Mutu uyu wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe waigira Naivas waigira Quickmart waigira Clean Shelf Mwindi Mweusi Ketia Supermarket na ingĩ nyingĩ. Na rĩu ndetonjaga nĩ atĩ this Friday, Good Friday, tugakorwo tũgĩcanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa Gĩthũrai 45 tũgĩkũrehera mutu wa Spencer. Na tugakorwo na Aini wa Ithaka wa Jini agakorwo kuo, Lucy wa Ng'ang'a, Tata Esi, Triza mamake Muraya, tugakorwo na Muthe Ndegenye, tugakorwo na Kufai. Yes. Agakorwo kuo na wa Ithaka wa Jini. Team Shanjamoka. Itogoretwo ni one and only Baby T. Yes, T Master. Right. Stacy. Wa digitali tutakuweka huko. Tutawakilisha. Leo na mundu ratutarore tukure ngimeo. Etagwo Koofs. Koofs. No raheana cooking tips. Super chef. Congratulations our own Kufai aka Koofs. Gikuyu, Ebu, Meru,
Kamba rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, weyandĩkithia ũmũthĩ. Kwiyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwiyandĩkithia na kweruhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Homepoint Investment Limited rĩu nĩ makũreheire Ushindi Gardens Mwingi. Mũgũnda ũyũ ũturumĩte Thika Garissa Highway na 50/100 ĩtĩkia Kanorege marakwenderia 130,000 only, ndoiga ngirigana rĩa 30, na nĩ mũgũnda wĩna maĩ na thitima, na neighbor nĩ Chinese Gypsum Factory. Haha nĩ hega mũno na commercial na residential ona kana ũrĩmi, na site visits ni Wednesday na Saturdays. Macerere Roiro Gĩtuamba Plaza gorofa ya gatatu, room number L14, thimũ nĩ 0797-312151, ndoiga 0797-312151. Homepoint Investment Limited. You are right. Na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Right, ndĩrona Wambui wa Gĩthũrai 45 akĩnjĩra maratũthikĩrĩria vilivyo. Asanteni sana. Na akanjĩra no nginya ngamuhe mbĩru 2 nĩgetha mena Kamau wa DS maruge makaheane Everlasting Children's Home Gĩthũrai. Hata nitakupatia 3 Wambo. Aki. Worinoti. Yes, hawa watoto wa Everlasting Children's Home wakule unga ya Spencer, uambie wamepatiwa na Auntie Nice, auntie wa huko Kamenje. Hadi wabambike wasikie urao. Waza. Takueleria imwigi wode takuagira. Ta imagine rĩtwa rĩaku uri cuba-inĩ ya Coke. Squad yaku arata ona arĩa matire gũtuĩka arata aku no menda kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere. No mashare a Coke ena rĩtwa rĩaku. Tahika maitho. Wone nginya mũndũ ũrĩa mũtamatanagia gĩkunda soda ya Coke ena rĩtwa rĩaku. Nĩũramuona? Nĩũramuona gĩkunda ii? Share a Coke rĩu nĩ cokete. Rĩu marĩtwa to marĩtwa. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo kusema. Gweta rĩtwa rĩaku no shamba. Na wĩte squad yaku ũmorie atĩrĩrĩ. Who will you share a Coke with? Any or share a Coke down. Legends get dirty. But Ushindi is legends. Kama huyu legend wa nyumba. Huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na Agao. Wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa. Amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi uri inaga ururu. Penzi Spencer uko wapi? Tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Neza ithano na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism,
hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses o domina driving. Tuina mashini na arutani aitune akinyaneru. Ningĩ nĩtũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May Intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, tuthiĩte wega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ twetereire Kaimbaga 1 Nyandarua 1, His Grace, Bishop Zebu 1, Priesthood 1, Tea Master 2, Magesha 1, Therapist 1, Late Kama 1. Aya na meu. Aya yenya rĩu rĩ tũramũtwara ta mũbara. Tũngĩamwethete when I joined media, that years ago. Koguo era gũtwĩra atĩrĩrĩ 2025 minus ona tũtue nĩ gũkũ Kameme 2028. Kameme is now 28 years. Yes. 28 ona rĩu yagĩthire on air maybe 25. 25 aigakorwo twĩna ihenya rĩu twĩna rĩo rĩ rĩa Magesha rĩ tũngĩamwethete 2000 mwaka wa 2000 nĩguo njoinĩire tũmeme ithuĩ tũkĩrea nĩ tũhurũka twetereire hau wamwĩra hakũriganĩrwo atĩ lateness 001 rĩ late kama 001 rĩ Magesha 1 the Kaimbaga 1 Priesthood 1 yes His Grace Bishop Zebu 1 Zebu 1 Son of Single Mother 1 Leti Kama there was a teacher tũgĩthoma atũraga atĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcererwo wewe utachelewa mpaka mazishi yako upata watu wameweka mchanga Nyambura nĩ akamaiga garagĩkicithanie garero Bishop Natesa Muthoni ũcio nĩ MC Boniboni kemuthikabu oke na pesi ĩyo ĩkũigua nje kuga arandĩkana capital letters ona ndarigwo atĩrĩrĩ kaya mĩira haha ga capital tanaririkana kũruta mungekuwa na hiyo haja mungenitafuta 2000 ona ndarandĩka 2000 2000 mwaka wa millennium mwaka ambao tuli expect dunia iishe na ikuisha I tell you akahora kare indo yenyeria muthuri ni kwengea kakirumba agitwira uguo ari tono no gukorwo twina stand by therapist ni tukuigua kana ni thiri atarenda kumariha andu makoretwo manyitire cuyo na njira nene muno na no wega makihe kanyamu marigwo ka good cianda maundu magoka wega tunangoja mtukufu rais wa Magesha ni heo ringi Veronica Mudha Ndiabatherio mtukufu rais wa Magesha bora wasimuite mtukufu rais mtukufu rais anagojoa huyu ni wa Magesha karibu sana kuria kihuyo Nyeri metereire Kameme ucio ni Aleki 004 Stacy rora haria nyamu yo ni gwikate Rangao Ongata Rongai tuko tuned ucio etagwo James Kitonga twi hamwe githura igia vote vae na umenya tugakorwo twi hamwe muno makiria muthenya wa Friday ukeyumiria tukule ugara sima ya Spencer sima ambayo imetengenezwa na unga wa Spencer I tell you watu wa Githurai na wase tumetoka Kitura tumekuja kuleta Spencer tukifurahi wakesi wakalai wakalosta sema ma yo tukifly sukuma na nyama na tunakula na Spencer na maziwa na wase tumetoka Githurai tumekuja kuwaletea Spencer tukifurahi wakesi wakalai sokalosta kala na no menya antiwa Spencer gakoroko yes iniroro the newest artist in town takuwa Githurai
Mamake? Mamake mwenyewe. You know what na stage for the first time on the road shows. Yes. Haya. Yeah. Haya, yeah. Haya. Githurai. Tutikana gikora mayana kuria na Ikuru. Aria akuigura nduka ya ndama. He kindu kingi marahetwo. Metikagira ni aguruki. Gika ni migatere mairo na soda ni ndama. Makiingira. Ni sukari level wali iguru muno. Kindu kiongereirwo. Ndama should be investigated. With immediate effect. Na thirikari ikirite uguo. Imagine. Acio matiare na ithako. Imagine wathi yako moria kana aguruki magetekira. Weke atia. Na thirikari ikirite uguo. Ikireire ndama uguo. Ena thiko ya kana. Atuthigithiire ciana kuria na Ikuru. Imagine she has 4 days sleeping in a free house. Omothi. Complimentary. Nginya omothi. Muonire kuu. Ndona agipost. Kuu sarova nyumba cia kuheo cia free. Na ni akamaracitaga ndu. Presidential. Ona ndara post nduka. Mama ndara post nduka o rucini. Aroya mathabu erumu. Thiko 4. Nyumba cia kuheo. No. Ndugithukia ni twaria njorua ya ngothi. Nyumba free ongemeta ate na gikune getha muikari understand. Na gitiga tuthogera thikiriria. Agitiga tuthogera twa nginya makirega challenge, makirega ngeithi. Makirega utuma ngeithi matirera kwaria na microphone. Matirenda maenda muhunjia rikangie. Marenda sabido. Acoke we. Umuthi ni muthenya wa kana. Ona ni uramutarira. Nyumba ya free. Kaire tukarega kegetagwo atia? Liz. No, Kadota, Liz. Bring me up to speed. The reason I'm a boss. Reason to be. Andrei Kiria, the daughter. Cynthia. Ni kugete riziniki. Kororo yete gotata thiete ro gukanjo. Kimora ro gukanja. Onda. Ototikiakia. Uramutara thiko kare wa ithe wa Cynthia. Yani woria ni toro uri othe. Wathiga thabarĩ kau wothe ũningi. Ũroria rĩtwa rĩa mwana tondũ hihi menake kũu. Anjoro gatuonia ũhoro. Ndacire mũthika mũrĩ akinya. Oleondo nae kimwana kurana ina nyoka nwele ngondu. Okiuga ne kore aidia ya nyokwa iwoki ale muniri. Pasialiro na madena kurana
Musiari buradai wendo imire na iguru. Musiari newe gai yaku ya kerere yake bonyitete. Asante. Ocio nä Kamau wa Jesu araiga e mitambo-inĩ mũno. Ona Kameme FM official fan page kuma makinyia milioni 1. Ndona comments cia gũkũ nĩ cia andũ professional. Yeah, andũ very thumbed. Ogũtheka marethekera matirĩ mbara. Taru teno nĩ very professional ĩno ya gĩcũhĩ wa Tata Mary andĩkĩte ndani sana from Javini. That's very professional. Andĩkĩte nginya atarĩ na mũtababĩko. Mũndũ ate BBT kutoka uzame TikTok. Ani ugacoka by the way. Ate kichwa yangu imeharibika. Ni hago rada ivire. Nishalipa bills bwana. Riu andu aria matari thumbed haha ri. Blessed hands arauga Stacy ni mbuku. How now? Yeah. Mudikafu ajira teni preparing for landing. And I have changed my name to Bishop Maina Getahi Wangari. Bishop Maina Getahi Wangari. Bishop Maina Getahi Wangari. Maina Getahi. Ero mtukufu rais wa Magesha. MGW. Runo yatago hado haja ije rune MGW. Bishop MGW. Maina Getahi Wangari. Wangari. That is MGW. Bishop MGW. MGW. Ako go shoke riganiro eto nako atware andu igoti-ini. Mundu ngiroiga Stacy. Tekane akonjorire. Ndora bwage ko baraiga njenye kukweli Stacy ni chiwawa. Agora ko igitugo tatathie. Kora ngerathiro kwegangara na gubuka. Amurira to Shiro Jones araria atiriri. Stacy ni ukonjorire runo. Mwana ndakautio. Magi favored Githiga Neema. Urona ruga ni thumbed arandika and remember to spare my ribs. Una ndande na maundu. Yes. Bahorerete biu kuma twakinyia 1,000 Beatrice genio. Milioni 1,000 niwe. I mean 1 million, sorry. Yes. Vero Wangeshi gaza. Tracy ni uretwo. Tracy ni uretwo ni muthikafu kwanza raiga Tracy please. Thank you. Torero ni Mama Vicky na Mama Cynthia. Mauga nenie. Tracy dio kora raruta Alice. All right, our bishop has landed. Ole ondo na eke mwana kurana ina nyonga nwele ngondu. Okiuga ne kore aidia ya nyukwa iwoki ole muniji. Wansialiro na madena kurana ino kelero na dena. Waigana ndongiona ciaria kuruheni ethitwanole mugima. Tea muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe Ngai yaku ya kerere yake bonyitete. Yura kuna kiari njoro we buratha ikiuga gatene kio kerimbia. Kionje kerumaga muyo ya kuigate nibiora miakiraro. Ogethie githomo ruraya buratha ni musango wekirwo. Aitu na baba mari na mwihoko ya tigiukoima na thome. Tea muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe Ngai yaku ya kerere yake bonyitete.
yake buratha idare ndakamona ringi kena le worona tiari yaku buratha ikandwa kega nigai shunga shoti buratha iduka na itokyonoria Oliga neiro gociara kweriro ikugaga irigo ngiko Tea muciari buratha iwe twaimire na iguru Muciari niwe Ngai yaku yakerire yake wonyitete Very good. Gotirio dogeta gaja 1-on-1. Toradie to our own. Give us the introduction. Ladies and gentlemen, viewers and listeners. Yes, give it up for our own His Grace Bishop Maina Gitahi. Ladies and gentlemen, yes, give it up for. Remove your cap, Buhana. Thank you. Yes. Tia Mahuta. Let's go. Thank you very much. Yes. Hiya, ladies and gentlemen, viewers and listeners. Yes. Give it up for our own His Grace Bishop Maina Gitahi Wangare. Wake holy. Nihume adhirio. Wake holy. Hey! Finally, the studio is warm like never before. Our own, the goat, Zebu, the guitar. Kayumbaga one, Nyandarwa one, Magesha two, Rich Kama one, Therapist one, son of Sigo Mother one, the one and only, our Lord Bishop, Dagetari, Maina, Getahi, Wawagari. Praise the name of the living God, my Bishop. Amen. My brother. Yes. Papa. Nimeshukuru. Noeroa. Gutiri mundu ngikara nawe age kweroha. Wakeroha riu nginya ririo tutarare nawe. Ni Tracy. Nginya ndamba gukuhutia uthio ndigwo atiriri. Kawakirwo kamukorogo. Ni Tracy wangeithia. Haja. Andehera kiundu kiu korogwo nakio. Riu nani ndiage kana koja kumuona kwana koja Sweet Master ne agirite muno thengio ne ngai ikombete kuona tare we kwana saini ora mwagirira sayo na aranywa wa kila mtu ucio ndora mwagirira magirire rya nyure nginya wa gatonye ngimenya wianda ciege nginya gatonye ndamurire gatonye ni mwandiki wa thenema no ari mwandika Karibu sana. Sasa nimeshukuru. Karibu. We missed you. I missed you guys too. Ai sana. Na he mutumia mwe witagwo nani cukuru UK. Anjurire tuhotanaga atia na Sweet Master na Tracy. Thina wake no hau. Hajageria kumutariria. How do I cope with those guys? Nage muna nidi ndama igua. Tondu show ine ria ndematiaragia. No anjare mama undu mange makaga maingi muno itari guku. Achira nemetigite muno. Atura makiraga ndoka. Did I imagine? Yes. So anyway, nimeshukuru kuwaona. Umekuwa mzuri. We missed you so much. I missed you. I missed this seat. Yes. And professionally maudu mariakaga yahanaga tamo. Niguo. Ikogo ndumu misete muno. We've missed you. It has been a journey. Yes. Ginyaga gicenjia ritwa. Weta Bishop Ndagĩtarĩ Maina Gĩtahi wa Wangari. Ndwene among many. Among many. Among many names. Among Zebu. Our own God. Karibu sana. Ure. Yes.
Kana tuthie na mbere. No tuguthie na mbere akigeithania but when you are away giti kiu gitinaikarĩrwo ona mũndũ ũrageretie gũikarĩra standby thimũ-inĩ etagwo Rogers nĩ ekire mageca atĩ nĩ standby therapist no ndatarire ũndũ ũhoro wa mĩciĩ ndatarire ũhoro wa self love arire ũhoro wa ngũrũ aigĩte atĩ acitwara kũrĩa gwa Farmers Choice ikĩregwo agĩũka agĩcite karura ngũrwe atĩ rĩu macio nĩ mageca atĩ rĩu nĩ ciumire maguoya ma black mũndũ ũcio na nĩ araiga ũtiga gwĩcerithĩria kĩrĩa warehagwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩo bati kũmũikia mũthuri ũcio rĩ nĩ ndaiguire mageca mau ndakinyĩrio nĩ ũhoro rĩ nĩguo atuĩkire atĩ njagire gũka mageca ndathiĩ gwetha ngũrwe cia Rogers ndĩ gĩthaka gĩetha ngũrwe cia Rogers rĩu rĩ nĩ ndagũtũmĩte wĩra mũthuri ũcio nĩ tũgũthiĩ Nyandarua nĩ tũgũthiĩ ethe ngũrwe ĩrĩa tũkarĩa gũtirĩ wa gũtwĩra iria ciorire ĩrĩa tũkarĩa nĩ tũgũthiĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũgĩa na riri ũcio wa ngũrwe ngũrwe ko nĩ noru hokira handũ na ndĩrĩ ũru wa ngoro ndĩmakaga ona yateo karura nĩ ndĩrenda kũrĩa ĩmwe hane tayo ndĩrarĩa Aroja tũtitindana na mwarĩ no nginya ndĩ ngũrwe tondũ ingĩkira rĩ no angarũrũke njĩre nĩ ngũtwara indo reke njuge nĩwe ũraruta nĩwe ũraruta ta kũgarũrũka tũtware indo atĩ tũtindana nawe rĩu nĩwe ũraruta ngũrwe nĩwe Ĩni. Karibu sana. Mimi niko hapa. Muthuri ona mugeithie. Muthuri ne togeithie. Umuthi muhiana mababi. Unaona mpaka vile umuthi muhiana mababi akina Tupac. The kofia ndorona ge iratu citu. Ngira cieto icio no nginya turi ciana. Nĩ tuhurite muno mwena ucio. Ara geiro thio-inĩ tarĩ kwa. Anagwo muigireire. Na mwanaume ni kiatu. Kiatu na mshipi. Gire kuonania. Tutanaumĩra no nginya rĩrute kĩratũ kĩu arĩrehe. Nake ambĩonanie mũthikabu Mau itwea hana nĩ okire onake nĩ atũhunjĩirie some Tuesday. Oritwo nĩ hinya. Na oritwo nĩ hinya mũnene mũno. Na gĩtũtwara wega mũno o mũthenya ũcio wa ngũrwe actually. Koguo nake atũgeithie na nĩ tũmũmicĩte mũno nake. Nĩ ũmwe witũ na tũgacokia ngatho. Thank you. My Lord Bishop. Oyo. Thamweri. Wakamau. Good morning Wakamau. Morning. Good morning. Diagioka. Karibu. You're very smart. Thank you very much. Matonyo maya ndũĩ rĩu maya nĩmo mũgũbati gũkaga namo gũkũ tondũ marĩa mũtingĩthiĩ kũrĩa namo. Aca ndũĩ rĩu nĩ mũkoretwo mũhenetio ihinda iraya. Ũhoro wa ũkũrũ wakwa. Nĩguo ararenga. You look very smart. Nĩgwĩthitura. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra rĩtwa rĩu rĩakwa mageciria nĩguo ngĩhana. Nĩguo. No, niĩ ndĩ Gen Z. Yes. Ũmũthĩ nĩ ndahĩtũkia. Ũmũthĩ ũrĩa wĩigĩrĩire rĩ. Top. Top. Rĩu Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndarehe mũthuri ũrĩa wehithire. Yes. Na nĩ turutĩte wĩra mũnene mũno wa kũmũcaria. Aratuĩka atĩ aronagwo gĩtarũ. Na ndĩrona ta gĩtarũ kĩu kĩramwagĩrĩra. Muthuri ũcio athakarĩte mũno nginya kwerũha. Nginya ndarigwo kayuma TV nĩ ahutahutio thiũ. Reke ngwĩre. He looks very amazing. Mũndũ mũrutĩre wĩra rĩu onake na mũndũ wa kũmũhakaga indo ici ciratũma andũ magĩthakare matuĩka atĩ nĩ maima gĩcagi. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio no wa gũtũkenia ngoro citũ. Amen. Nĩ twagĩũka rĩngĩ tũingĩre kĩrathi. Nĩguo. Na tũgĩbundithio ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ. Tondũ akorwo he kĩndũ hihi gĩtũgia makĩria. Yes. Nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo gũkorwo the unknown. Yeah. Kĩu tũtoĩ. Tũĩ nginya haha. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ erĩga kũnjĩra. Ũgĩ witũ ũkinyĩte ũmũthĩ. Yes. Rũciũ tũtirũĩ. Nĩguo. No twaingĩra rũciũ rĩ twarora thutha rĩ nĩguo tuonaga bana bitũ waira tondũ ũgĩ ũthiaga ũgĩkũraga. Ũhoro wa the unknown nĩguo tũgiĩte mũno tondũ maandĩko makiugaga andũ akwa maranĩkwo wa kũmenya. Kĩu tũtoĩ nĩkĩo gĩtũgiaga.
na nikio tuikaraga thĩ tũbundithio nigetha tumenye na tuthie na mbere na kuhiga na tumenye mithire itu aria matarirwo ni rika riao no kura morire no aria matarirwo ni athuri acio ni kuhiga mohegire no thamaki wao no warugamire tutingikiuma ikinya aria muthuri uyu ni Ngai utuhete agitunore ta ruriri kana bururi niguo na ni tuonaga utheri tondu we hihi no age kumenya no ithu ni tuwi kene githima twahirwo tutagie Ngai tuhigage na tuone utheri twathoma kinya maitu ri tukwara hakuna kwina nyeki nduru na mai mohuruko amen karibu sana asante twashoka moja kwa moja ginya kuri githima na no menya neteragio na githima na riu nikio turataha our own ndagitari Lord Bishop Maina Gitahi Wangari back to you sir karibu ndakena muno I thank God tondu guthie handu no kacoka ringi it's a miracle amen na gutiri kundu itakoretwo thiete all the time itokite think show igire gutiri andu tutakoretwo nao tumekuwa na polisi tuthiite Kirinyaga Mwea tukamura Bishop Jogona tukakuwa na mapolisi na watu na washirika tumite hau tukathi na arwaru tumekuwa na wagonjwa wa aina zote tumekuwa na nurses tumekuwa na madaktari na tumekuwa na watu wa biashara andu akuhihia bebe gutira tutakoretwo nao na mahasura mundu itonete no nyambura wakeyu na muigai wa njoroge ndimwirigite birthday tondu muigai ndete andu atarariyo na no igua hau mundu agoretwo nake ararugaga muno no mundu wa bebe ndakiria bebe ni matuko muigai ndimwiriga ni matuko but I have been there I thank God have been all over and I also have been with you andu magecani o tutonanite and I thank God for that amen riu ri I cannot very well remember twatigeire self love na self love yo ri ni tukumitindeka muno but we can start somewhere else kaundu ngoretwo ngibundithia ni mwene na ngarikia kumenya undu umwe mundu tare wa kubundithia ri ndagirwo gukuhura na ndagirwo gukuruta mundu tare wa kubundithia ndagirwo gukuhura ndabati kuhura kana gukupanish kuherithia tondu ndari akubundithia so guku ne ng'enda-ini ici ri kana maundu ma andu aria turigainie maneiba ri we are filled and surrounded by critics they criticize us but they taught us nothing we baby top ni uri na andu magucharijaga kinyo kimemerekia no one took you to school nobody took you to media nobody school. coached me nobody coached you but hena andu haha mathainagio ni riri ni mai mamie no matue ni kikiri ugu mundu tekuheteirio haria meari ndogiri guthinio nimo tondu ndui niki ngurite ndui niki kuheanite na andu ene ingi muno amwe mokaga ta nabii angitoni maundu angiaroti angimerirwo ni Ngai angimerirwo ni shaitani angimerirwo ni andu wao but they criticize what they never made riu ni ndiratunganire na Sweet Master haha na ni by the way ni hindi ndirera ritwa riake hasa tini angehe ritwa ringi mumuhitaga tiga riakwa asa kioi heringia riake Jeremia asa ria guku Chef Gathemba Chef Gathemba na master wa na di master ni ndio ndirenda Sweet Master na kairitu kaka gaitu na thomia mohoro I have nothing to do with you guys because I have taught you nothing true koguo ngiona mundu ehumbite ri agirirwo gwihumba uru gukira ora wamurutite uguo ngi wamuona ri it's not your business she or he was never a Twitter or a scholar in your class koguo he maundu maingi muno marigiceirie uturo uyu na maundu mangiri gukubundithio muthi maria magakumakia muno kiria uguciara na ugaciara no ukore gutire kindu gigatuika tawe in you and you'll be amazed one day ata Adrian ndagoka haha na ni ukamaka
ucoke uciare ngenonge na matigoka guku and they even did not like what their mother was doing. Like now you know me, I'm a father of footballer. Ni ndahura muvira tiga rimwe ona nduyu huthiaga atia wahurirwo ngoru tuthitha ka thukuru ya kadutura na mihuti ngenyita ndanyita morimu etagwo kuria twamutaga wainaina akiuga ati ni kugwira atucio ni kindu akinyita ni kugwira ugithio karauri ni ndiakirirwo list mekire mwana wetagwo Jona tene mwega na we ni uciarite football ni urathaka ruraya ugaciara wakiri mamu wao ri ndangihota nginya gucindana woko tiga gutengera woko iria yako ku nyina ndagicindwo na mboko oro wakiri ri argument ri korgo nao ta wakiri wako ndegwa njiruri they need somebody who is talking too much wako gutiri mundu talkative including myself nawe Jeff DJ Jeff nä twagåtambå wä hau thutha we appreciate you na twä na gacai gaku kani thaa 8 nä å rakamenya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi ni tunogetio ni ciugo turenda ciiko koguo ni mambe meke ciiko magatuhura tukarecord statement fairu ikoyo ikaigwo shelf-ini makaroka muthenya uyu ungi tondu mambiririe na Wanjeri wa Kariuki wa Kameme akirathwo aria mamurathire ni moikai tunashinda tutafanya nini juu hata kupika tunapikia juu ya meza na dhagiri hatuna kitu ya kupika hapa. Shida zile ambazo tunakumbana nazo ni shida ya maji. Unakuta mtu anakuja kabisa bio naye mwingine anakuja na kanyanga breki. Waache tu overlap na waache overtaking, kwa maana hapa ukiovertaking auoni mwenzako pale vile amekuja. Oma uigiririku no shaba githagathagwo muciini wa governor wa Matagi maabitha EACC magitabania firigiceni gwake na borithi Nyahururu guikia ngono ekwirwo na kugithukia indo cia makiri ma mbeca. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shira. Borithi akuhitana na ngahiha ni mahamurithia kirindi kia andu aria marurunganite nja wa muci wa governor wa Kiambu Kimani wa Matagi makiregana na kiria kirerikana na itanya ria guikio ngono gwake. Oro makirio rauga o ni thutha maabitha kamiti ya kuhitana na ngukumio EACC kuhithukia kana kuhithukira muci wa governor wa Matagi itura-ini ria Kibiko akuhi na mwena wa Wangige magitabania firigiceni iria gitumi kiayo gitakurikanite. Mwandiki witu Wambui wa Icũgũ ni athiĩte na mbere na kurumanĩrĩra na ndeto ĩyo. Maabitha borithi mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ni mahithũkĩtie indo cia mũigana wa ciringi 600,000 na gũikia ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na ũici ũyũ wa kĩahinya. Tunyitanĩre na mwandiki witu Francis Mwangi wa wĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya borithi. Thengio makiria ndirakwamukira wega hemwe kwa imwe kuma goko mwena wa Nyahururu na kwa ihinda riri tukiri haha ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu kuria tugitirwo ni maabitha a borithi ya goko amu ni makoretwo kana ni marikitie gukorwo magiikia ngono ekwirwo eri ya uici wa kiahinya na ninge gukahithukio indo itiganite. Ndirona kwina bikibiki, kwina meithikiri, kwina njohi, kwina ufas, kwina nginyagia TV gatagati-ini ka indo itiganite iria andu aya eri makorirwo magiikio ngono na maikio ngono na ciacoka ciakorwo ni ciahithukio kuria magiikaraga. Ndirenda tukorwo tukirinyitanira na munini kana muteithiriria wa commissioner mwena uyu nigetha uria ndirona kwa ihinda riri ni hindi arareria andiki a mohoro nigetha tugitaukirwo wega ni ndeto ino. Jina naitwa kwa majina naitwa Wanyonyi Joseph, I'm an assistant county commissioner hapa Nyahururu. Leo tuko hapa kwa sababu ya ripoti ambayo tulikuwa tumeipata
tulijipata hapa katika police station ya Nyahururu ambapo kulikuwa na wizi ambao ulikuwa umeripotiwa hapa katika town yetu ya Nyahururu, na officers hapa Nyahururu police station kupitia ile njia ya intelligence waliweza kufanya operationi ambapo bidhaa kadhaa ziliwezwa kunaswa ambazo ni kama vile televisheni 7. Tuko na vitambulisho 5 ambazo ziliwezwa kupatwa katika nyumba ya suspects wawili ambao walinaswa. Tuko na gas cylinders, tuko na mobile phones 13. Kuna zile panga ambazo zilipatikana pia pale katika zile nyumba, panga 3. Ucio ni muteithĩrĩria wa commissioner agekorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũici ũyũ. Reke nyambe njoki mwaro kũrĩ mwena wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na nginyagia kana mohoro-inĩ maitũ megũka, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ũici ũyũ, arĩa magũtũteithia nĩgetha arĩa magũkorwo magĩteithĩrĩria maabitha borithi nĩguo gũkũrana kũrĩa indo ici ikoretwo ikĩrutwo. Njoki mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM. Njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ ngatho Francis. Kanitha wa ACK Diocese ya Mbeere nĩ ũkĩrĩire ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩtũngia atumia, mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mĩario ya thayũ handũ-inĩ ha mbara cia kĩmũciĩ ta ũrĩa Macharia Mohamed aratũtirihĩra. Kanitha wa ACK Diocese ya Mbeere nĩ ũkĩrĩire ciĩko cia njũragano iria ing'etheire atumia na ciongererekeire na gĩcunjĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkĩũrio waranagĩrie handũ ha ngũĩ na njũkanĩrĩro. Nĩ kuonekete kwĩna mbũragano ya atumia, twatarwo andũ arĩa moragĩtwo nginya buga atumia nĩ atumia engĩ na airĩtu engĩ. Ũndũ ũcio naguo tũrĩ kanitha nĩtũkuga muoyo nĩ wa Ngai, handũ mangĩbĩtania kamakritũthũra nĩ maũndũ nĩ kũgĩe na njĩra ya kũthondeka twanginya barage mũndũ kana ũthũkangie. Nĩ twĩci kwĩna mwari tumarari tuvera andu makegua ata kama gwika nae no nae one menyererwe ungiona mundu ningibirwo ni meciria mwatarwe agakanwa komwe kwina kirigiriro. Muthikavu wa kanitha ucio ndagitari Moses Mashamba agitara aciari na arimũ mamenyerere ciana itikagwe mitego-inĩ yo rĩrĩa ciĩ mĩciĩ-inĩ kana macukuru. Nĩtwĩte ciana irũtha na nĩ kuma rũtha ciĩcoke macukuru-rĩ, nĩtũkũria aciari kanitha atũri othe tũmenyerere ciana icio, tũkiona ta kwĩ mũndũ gwĩthũkangia na njĩra gwĩtara mwatara macoku kana ninge kũrĩcithio indo itembega nĩtũkananieni tondũ mwana ũcio nĩ mũtongoria wetu no gatũmenyerera na nĩ mwana na gĩtũmi mũno. Muthikabu Mashamba akĩũria thirikari ihe kanya arutwo gũkũria taranda ciao itakũmaingĩrĩra kana kwambĩka mbara. Thirikari yetu ya Kenya tondũ rĩu kwĩna CBC na ũhoro ũcio kũgathĩria gũkũria iveo cioneka ciĩkuo ta ciĩnga tũronire ciĩ Mbutere Girls. Iveo icio ikageria kũmenyererwa ũmĩrĩru ũcio na ciana icio nĩguo iraria ukamenyerwa nigenda magatuĩka no ũteithio kũrĩ bũrũri ũmũthĩ na rũciũ. Na nĩtũkũmera pole acio maramakire na tũgacokia ngatho ndo mũbishopu wetwa Mbutere Right Reverend Okeno nũndũ akũbana ciana icio kwĩmenyerera. Nĩtwĩce thirikari yetu nĩendete ciana na cukuru na nĩongerere wendo ũcio makĩria nĩgetha ciana itĩkaũra nĩ thirikari ciende thirikari yao. Ngiribotera Kameme kayuka mũingĩ kuma taũni-inĩ ya Kĩrĩtire gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu. Njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa mũgwanja. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũicebau. Tũtigũgĩcemania thaa mũgwanja. Good afternoon. Good afternoon, Gladys. Mathaa ma mũthikabu nĩ njũĩ na kaũndũ no karĩa wĩna ko tondũ nĩgo gakũtũgũtha nĩ ũndũ wa Njogu. Nĩkuo ndakorera akiuga atĩ onake ti mwaria rĩu ngwendaga kwanĩrĩra uongo. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much. Good afternoon. Nĩ mathaa mega twacokereria na our own Law Bishop Maina Gitahi Wangari aka Bishop JJ Daktari aka Zebu the Goat, yote ni yake Kaibaga one. Na tũrĩ hau nĩ ndĩrenda gũkũhe megiĩ Kidani Mabati nĩgetha tũthiĩ straight up kũrĩ
tabarĩra itũ. Yes, Kidani Babati aya nĩ athondekia Joru amabati magĩkĩro kĩa igũrũ na mabati mao mathondeketwo marĩ mathaka matugu wega na koguo nĩ maikaraga ihinda iraya. Nĩ mekaga coating ya aluminium na zinc nĩyo ĩtagwo aluzinc harĩ mabati mao gũteithĩrĩria maikare ihinda iraya. Mena mabati mwanya ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Ziggy Tile. Oho mena Badge Box, Crippled, Gutters, Kidani Plain Sheets, Ridge Cap, Roll Tops, Valley Caps, Wall Flashing na indo ingĩ nyingĩ. Thogora wa mabati ma Kidani Mabati ni very affordable. Wagũra mabati ũgatwarĩrwo o harĩa ũkwenda, delivery mekaga countrywide within 24 hours. Hora makiria no uhure na beno ya Kidani Mabati ni 0709 118300 0709 118300. Kidani Mabati ni amwe a sponsors a Farmers Expo ĩrĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Githunguri Stadium. Ũngĩenda kũmacerera no wĩkinyie harĩa Sukari Industrial Estate Eastern Bypass kũrĩa Kamakis. Kidani Mabati, boresha mjengo na Kidani Mabati. Easter Sunday no tariki 20 the one Watamu kuria Watamu Bay ni makuharĩrĩirie Watamu Mugithi Explosion. Rwĩmbo rũkarigithio ni King and Queen of Mugithi, Waithaka wa Jenny na Joyce wa Mama. Kũingĩra nĩ ciringi 1,000 tu. Gĩa kũrĩa nĩ kwa wĩingĩ na kinywaji nĩ mĩthemba yothe. Mwago ũgakorwo the one Watamu kuria Watamu Bay, ũkĩnyĩrwo nĩ Waithaka wa Jenny na Joyce wa Mama kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mpaka che. Nĩ ũndũ wa reservation hũra 0727 777477. Kameme Classified. Stacy Omenyo, Friday tũgacemania nawe haha rũcinĩ tene mũno. Niĩ ndĩragĩũka na gũkũ gwĩka atĩa? Gwakwa kĩrĩ o hau na tũracanjamũkĩra Gĩthũrai. Nĩ ma tũracanjamũkĩra Gĩthũrai gĩa 45. Ĩni no karirikania nginya Kubai. Nawe ũririkanie Tiriza mamake Mũraya na mũratawe Ese wa Wiri. No mwĩre matikanatige Ruce wa Ng'ang'a. Sawa. Tũcemanie 45. 45 tũgĩcanjamũka. Mũikari wa Gĩthũrai 45 na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka tũracanjamũkĩra gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwarĩa. Na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Lucy Ng'ang'a. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium na Kayũka Mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Ikulũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgirikanie na Kameme rĩtatekia wega. Wenda thayo Magorano Kameme ndeto nginyanĩru na Kayũka Mũingĩ. Thank you. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 13 peke yake na mũndũ gwĩtwo Wacuka wa Mũcendo nĩ arakũnyita ũgeni mũthenya wa the 19th of April Kameme FM Kameme TV na nĩ kũnyitĩra mathaga maitũ inya cia kairetu na kairetu kau nĩ Wacuka wa Mũcendo. Nĩ rita rĩa mbere Kenya data cia mũrima gũcemania kĩng'ang'a-inĩ o njata na mwaga wayo na nĩ kũrĩa Ashagi Gardens Ruiru kuma thenashara cia hwaĩ-inĩ mpaka che. Njorua cia mũrima Waithaka wa Jane, Ade Prince, Moringe, DJ Dibul, Wanjine, Folk Fusion, Katempa, Joy wa Macharia wa Ja Asali na angĩ aingĩ gũcanjamũrana. Wale ni wale wanaimbanga ngemi, wana meet wa watu wa Mugithi. Na Joy. Ngemi meet Mugithi. Ngemi meet Mulima. Yes. Advance ticket ni 1,000. Gate 1,500 ukifika pale kwa gate hiyo siku. Tikiti unaohura star 672 star 55 hash star 672 star 55 hash. Ogore tikiti nigetha ogore ngiri tondu haria gate-inĩ ũkarĩha 1,500. Ria rĩngĩ hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town,
Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kegajo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei vashirire. Tuhurire thimo mothe 0707 595676 kana tusherere kampazine ito Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town niguo gutwika ngothi wifundithie na Jorua Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Dredo hagere ngima ya mutu wa Spencer na ihenya nigetha tugithie na mbere we ukoro uko set. Yes, wana wathie duka-ini tigirira ni wetia mutu wa ngima wa Spencer. Ndugathi gwetia mututu, etia mutu wa ngima wa Spencer. Wa mbere ni tondu mutu no wa gikiro kia iguru, mutu wo wicama muno, wira ithi kuruga, ucokanagiriria family yothe na mwaria mukagia makiria ma kuhuna ukagia na mayu ma kuruta wira. Mutu wa Spencer wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Na to mutu wa ngima peke yake. Spencer mena irio cia mahiu, mena high yield dairy meal, mena kienyeji mash, so and winner, layers mash, broiler finisher pellets, growers mash, broiler finisher mash, broiler starter mash na irio ingĩ nyingĩ mũno cia mahiu. Ũguo wathiĩ duka-inĩ ya mahiu etia irio cia mahiu cia Spencer. Friday no twakorwo tugicanjamũkĩra kũrĩa Gĩthũrai 45 tugĩkũrehera mũtu wa Spencer hakuhĩ nawe. Tugakorwo na aini tata Esi Triza mamake Muraya kwa ithaka wa Jeni agakorwo kuo. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025. Leo ni marakuhe mweke wa kwihotana iheo ari hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit gridano, o shoki o save grigina magana matano o mweri. Ni urekiro thini wa draw. Hari ugikoro uri umwe wa hota ni 50 aria mekohe o modo gri 50. Kana buri ya Easter kana wihuririo gari maguta uthie weyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Right, wajera kore mwena wa Githurai 45 tugakorwo twi kuu courtesy of Spencer. Turie ngimana tugutuge na iheo nyingi, reflector jackets, caps, overalls, aprons, gift hampers, shopping voucher, turianire na tukurehere mwago wa gucanjamuka. Oho twina kubai. Yes, twina muthe ndegenye. Twina tata wa Esi, twina Triza mamake Muraya, twina Rona wa ithaka wa Jeni, Lucy wa Ng'ang'a, tucoke tucanjamũrwo ni Baby T, tucanjamũrwo ni Stacy wa Digital na T Master. Turari horo wa Friday no ni Good Friday. Riu ni cukite. Ta imagine ritwa rĩaku rĩrĩ cuba-inĩ ya Coke. Riu no ukenere cuba ya Coke ĩrĩ na ritwa rĩaku. Kumenya makiria ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayukamwe. Right, thank you so much. Ni twacokereria na turathie moja kwa moja kuri our baba Askof therapist today dagitari tukiria horo wa self love thithana dagika 18 Dr. Bishop, our Lord Bishop Maina Getahi Wangari. Over to you. Tumahare ha self love ate no ciare mu mufira ndore wahura muvira hare ha kwaria ni hoto gukinyite bako na utata reke gwire yes ni gutire kindu kingenagia ta bills yes na news tondu ngorogwo ngitara ndagika cia kono irathira nyino ngenaga ndenda gutua ndemwe na wathikiriria kuri ati tirigugukirira wale batirigukira na wane kuga bu itakirigite gugukirira tondu menya ni ngorogwo mwena waku na unajua sincerely I love you. I know I love you too. No riu haha riu ndi mwena wa andu aria reke itukirire mso biru chore sekia icio augaga nä mwaka ya inyanya tåmå harokai mwena å cio maraingä mandiräkä tambo kwa magesa ä ranai ä rai nginya arä a mataumao må ikä imå nyitanä te moko tå kä rä re mco må tumia å nä arehete mbara ya biru må no na biru icio gå tuä ka kayarwaru aya matahonaga na kũbĩba makrasi mamwe kamareha nginya gũkũ marĩa matakũĩ matirateithĩka kira ciothe matakũĩ matingĩona onakĩ
Acha kimera yake ya studio. Moja kwa moja. Yeah. You people, you make me happy. Thank you. Among many people, Asante. you are very few. Thank you. For real, very few people can make me happy. Wow, thank you. We are humbled. Very few, for real. Kuma jigura wa gade wa sigomatha. No hoso no athirire. Iriko de ovani. Dikode wa kindu. Ndio wa Ngai na riwa na inywe. Dikodu githitanga mundu na ngejeka atia. Eta Bishop Muthe mena Bishop Joshua ri. Ne mahinyagiririe tondu makire na maithe. Riu kuma mukuru ahuruka. I'm not in peace. Yes. Mundu wothe amenya dikodu ingithii. Mwana adigwa. Riu ara wona magigukirira ri. Ni tondu moyo no njuke kuri we. And moyo magijukirira mitandao ine ni ugucokia ri we. Ugucokia. Mwena City Master. Okay, ya toge manywa sai. Riu haya na mwiri twitagwo Sheila Njoki. Yes. Ekuria Mombatha ni akenete ni show ino. Thank you Sheila. Ni mwe aria ndarerire mari ciana nini me Sunday school. Wow. Na he mundu witagwo Alex Jami wa Pishori. Asante Aleki. He mwiri twitagwo Teresene ndagitari wa cancer KU. Yes. He mundu witagwo Peter Kangethe, Moshu wa Karaja na Ivasha, Suzy. Yes. Na mundu ungi utakwendete ona hanini witagwo Martin wa Janet. Ocio mama ciugo iria anjikiirie rucini ruru. Message ino ni ndirenda kugera haria ha DCI tondu ina indo ciothe icie maguru mana. Hatiri bata. Ona ndugathi DCI. Ona ngithie BC. Uyu ndangitiga. Ni muciarire wake. Ngona nyito uma hauja akwera ndo news. Na igwa ni ndirathi akaiga ati ndari aciari onake. Yo ne guthie auga kwanja we ukirimaga be nyina. Ogwe katia. Icio ni ciro ngiuretha watu. You be defending yourself. Na ndacirikinya message icio ni ikureheirwo ni Maina wa Limuru. Niko ici tutiramatania na Maina. Riu acio ri wewe yomie tondu na erimbo ri. Arauga ati nyama ciake nduriaga. Ciakorwe. Ati na worotete mukao ucio ni ukuhingwo. Waga kuria. Teranyandikira ngwire uri ho. Teriga se banana. Akoro pepe to pechira utokuhinga. Iya twikimata kwendete. Kaide na tho nyingi ati. Martin wa Material. Martin wa Material ni mundu mwega. Ucio arauga baba wanyu ri Roger ne kumuhe ngurwe. Nice. Iwe kari yo. Ria kari yo. Very good. Riu ha ena andu aingi we nguthi ngikwira horo wao. And they are much happy to see me again. Ona muthikafu Archbishop wa Ng'ombe. Bishop Michael Wanderi. Evangelist wa Ngũnjiri. Acio othe na Father Mulira. Thank you. Wanakusikiza. Na Father Muhuhu. Yes, na Father Muhuhu wa ACK. Mucatha. Andũ arĩa wa Insight ni marika kuria online. Maraiga Mso must go. Waingira kirathi kia Ahesimua. Kuma Moi must go. Kibaki must go. Uhuru must go. Ruto must go. Riu ira-inio. Maraiga nginya itha wa Metho must go. Itha wa Metho ndimoĩ. Ndimoĩ baba Metho nĩ ahurũkire. Nĩ ndimoĩ. Ũcio ũngĩ Miss Jui. Metho nĩ mũrata wakwa ndarĩ anyonia baba wao ũngĩ. Baba nĩ ahurũkire. Ũcio ũngĩ nĩ wanyu. Nĩ marika Mso must go. Mso must go. Oh my. Ndĩrona Mega Steve we mwena ũyũ. Mega Steve. Mũirũrĩ wa Kũmũthaia aranjĩra atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ show ĩno nĩ ĩrarĩ na kĩndũ gĩtagwo Echoes of War. Ĩingĩrĩtwo na Rogers. Ararete bara. Butera Girls. Ana Eliofas Malala. Eliofas Malala. Papa nyura rete bara. Ararete bara huko. Kuja tukuga Echoes. Ni madoma makadia. Echoes of War. Can you imagine? Tene Rogers. Roger. Now, wow. Hena mwiritu to Florence wa Jubilee Insurance. Thank you, Florence. And also, hena some instructions from my doctor. Ati Mso anipeleke pole. Okorohama. My personal doctor. Your personal doctor. Araiga atia. Ati nipelekwe pole na nisitumie akili sana. Bado he's working on that brain. Tutoka tampe na medicine. Na ndari gwamenyete tena ni mugithi. Ugukwende tono iragitwarwo. Jene Brandon. Can you imagine telling a surgeon na kinya ndaraigwa. Dr. Mukacha Ski, no ne arero. You are patient.
nä aratindäkwo Mutumia. Mutara mwendera wega. atä må tumia werä tåime thibitarä akaregera gä tä-inä Akaiga no arä hane. kagona no arehe ndagä tarä ake tigacimbe hau you can leave the room and bring doctors Oya neta timasa. Otikeiga na mono. sitimasa rä ngå yoro Ndegotå rä å nyita hau wä ra å cio wä rä andå cai-inä mbabe top kå regera thibitarä akauga atä koringi wake ndangä thondekwo atarä ho hiatu witness in a surgical procedure You want to kill him. Ndegotha maregetari. Eli kwaja masa John rä marathikä rä ria makiuga sincerely they took you very serious no rä no mona ndå rä na itherå Nä mona ndikorwo ndä må gå kimoire atä nä ndå gä ta kä ngo wagire ndå rä sawa tuhagä ra mehia maitå Ngai ndagä tarä å cio nä må kinyä rie ndä gå kå mena må koro å rä a warä kå rä a ndeciria å guo å cio nä Grace muno wa pastor Kabambe kana Sir James tondu hatiare mundu ungi menya ndeto icio no ti muthikabu uyu witu Sir James ndagä ndagitari tondu munstire kwa gå kå rä era-inä gå nä atå tagarara tå rä wa ndangäaria maå ndå mau koguo either senator kana Grace Kabambe kana hana andå å guo kana Regina muno Regina Regina nä må rata wa Martin Janet nacio nä o marahå ra Martin na rä kana kå ndå twarä Ngai nä amå hithaga maå ndå marä a mega ndagamatware kå rä a ararä ira Ngai ndangä reka ndagathi gwetha mbeca namo Ngai ndangä reka andå mangä athiä na mareke kwä matigathi kå må tongia Martin no akå invite handå agå tware å thiä å igue ngwa timefika na nä we å raneanwo ndie å yo mwenye ni tabusi aiga å atå raga itå ra rä Nineve ndakå rehera å rä a ngå kici nä we ndärä gå tå gwä ka atä å må thä tondå rä rä my listeners, your listeners are happy to hear us. We thank the Lord. And so, tũrathiĩ kahora. Tũgũthiĩ kahora. Na tũgũcoka tũ achieve. Na ndagĩtarĩ ro tũtigũtindĩkana. Tũtigũtindĩkana. O kahora, o kahora. Rĩu mũndũ auga atĩ wĩra wa Kĩrumbe twĩ mĩtambo-inĩ. Joel Mucembe arauga nake nĩ amenyete nĩ ũkũregera thibitarĩ. Arauga no ũregerwo na kwa Nyambura. Mucembe makorwo nĩ hĩndĩ ndĩrekaga show ya ndama ndingĩakũhe wĩra. Kaĩ tangĩcokerwo mwae ndũngĩathiĩ Naikuru. Ona rĩu ndama-rĩ. Ona Martin ndangĩkaina andũ acio othe ndingĩkamahe wĩra. Ndama nĩ anjĩtĩte no anga ndakĩrĩtwo. Ndamenyete mwena ũrĩa ndĩ. Ona ndirĩ ndĩramwĩra. Yakĩnjame na Bishop wa Ng'ombe ngĩmwĩra mũthuri ũcio nĩ mwega baba witũ arathima nĩ arathima. Ndiamũhutĩirie. Ndama. Ndarĩ ũndũ aramenya. No nĩ njũĩ Joel rĩu ndangĩkira agũthũka mana icio. Rĩu nĩwe kũmũhe. Nĩ ekwĩra Ndama. No nginya ngĩmwĩra. Atĩ nĩ waregeire thibitarĩ koguo ndũgathiĩ wĩra ũngĩ wa kũraunji kĩndũ no ũregere. Rĩu-rĩ tũkugĩte harĩa kabere-inĩ atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ makebaidi kana magekora me-establish. This will be my part today. Yes. To all women, yes. Mothers, yes. Fathers, yes. Listening to this show. Yes. Kwĩ maũndũ ũgakora gwaku matarĩ kũrĩa maumire. Wow. But with me, ona arutwo arĩa me thukuru na arĩa maraciara twana tũnini na arĩa marongithia ona athuri ta ithuĩ nĩ tondũ mĩaka ĩno nĩ ya gũciara twana tũnini nĩ ũndũ wa gũikara ndũ inyuĩ nĩ mũgĩkoretwo mũkĩgathĩrĩria ũkũrũ wa andũ haha Koja City Master nĩgetha tuone kũrĩa tũrahinyĩrĩrĩku ĩno nĩyo mĩaka ya gũciara ngenge ũngĩenda mũrata waku mwaragia nake haha mĩtambo-inĩ His Excellency former President Uhuru Kenyatta ũkamũria atĩrĩrĩ aciarirwo nĩ ithe wa mĩaka igana
no murie ithe kuma huruka ri ni miaka igana na we guku miaka igana ni kumurira ithe athire no murie nyina ri ahikitwe miaka igana na niki riu mathe eguko na riu ona riu riu hani horoma mateka mathabu mukarumanira mutumia titiri coke tiri o inyuere rurire ni rwathira generation ni rathira riu ri kato coke thutha nini gukinyukio handu Psalms chapter 11 verse number 3. Psalms chapter 11 verse number 3. Verse number 3. Yes. Na onye de bicho muthe athome hau na arua. Psalms 11 yes. 3. Zaburi na 11 mwari wa ithatu gitina kia nyumba. Gitina kia nyumba. Gigitha ragio ri. Aria athingu makwihotera ki. Sweet master tado Biblia githwikira uga ati kaira athomera gikuyu hau hindi ingi. Psalms 11:3. 11:3. Yes. Psalms 11:3. Irauga atiriri. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Tathomera gikuyu riu ningi. Gitina kia nyumba gigithario ri. Aria athingu mekwihotera ki. Gikuyu ri foundation ya kana meario yayo ri bibi top ri. Nikiri uriku hanini. Undu ati nginya generation iria cihotha ici marika matrisi na ciangiri they may not understand the depth. Oguo ni kuga atia. That's why we are pulling English here. Na sweet master nigetha athome o ringi nigetha generation ini memenye ni kindiroiga. Can you read again in that particular language? Yes. Gwabeta gwekira githungu. Ikira kio. If Psalms 11:3 if the foundations be destroyed, what can the righteous do? Good. That's a question. Is it there kind of question? If the foundation are destroyed, what can the righteous do? Let's now to hodire githungu giki in interpreting na bisecting the meaning. What are the righteous? Righteous they are not the people aria toheagwo ni ahunjia. And those who are brought first by the preacher man. I am a preacher. I'm a clergy. I'm a bishop ordained. I am a father of many. But I want to interpret this word according to the English teacher. Who are the righteous people? The righteous people are not in church. No. The righteous people are not in the streets. Are not in academics. Are not in court. The righteous people are individuals. Wow. Ti guruvu. Ati magoti. Ati majaji. Ona ndagitari. Kwi ndagitari wandikagira guthinjo tondu ena koroga. No ti ati ni ufati kurwara. I have had some of my clients makejira murata wa ndagitari me ngari ni ya ndagitari akahurirwo ni murata we ndirenda ngiri 8 akamura handu ha gukombere ngiri 8 ri na ndina arwaru eri ndigutindikiri omwe na nguthinja ndirathinja ucio gugithinja na 150. Oh no. That is it. Oh no. Riu ona kuregera thibitari ri is an equal bargain. It's an equal bargain. You know one thing, a man like in my status to tell people I was sick or I was not in hospital, that's not righteousness. That's lies. Who would think I'm not a human being? Why should I not be in hospital? Why should I? Admitted. Why should I not be admitted? You should, because you're a human being. Umuthu ngithi kuhe mwana utuike da kuhinguka jereria hingura ngai hingura ko guthinjirwo haha ni mahitia mariku hatire mahitia kuhonoka na guthinjwo irokira hatire akuo matire kuo ahonoki matire mochari ahujia matithiketwo mafatha matithiketwo but we have this kindu gitagwo righteousness, something faked that is not the truth. Wow. Okay? Yes. If doctors went to school, mundu agathoma miaka 10 degree athomire ahote wira na wira wa ndagitari wi mwiri-ini itu. So kukosa kwenda hospitali na nyima mtu kazi na alisoma. Enda hosi. Na kone sa Johnny wetekera guthinjwo gwa kinyogu niki athomire wendaga thinjage nguku ukagonio na gwakinyira gukuo menye nyambure haria etagirira miri na andu a mathanduku me hau etigo guo mwathoma kanitha gwako wa mathanduku na nyona akihura mbica ku arorete ugo maira makihoera ko ya iguru ni aroera tigo acio me hau etago bogu aire kitu oya guo maira makirathimo ngona uyoete moko uyu hoya nina nithu turarathima mawira turarathima uriku the coffin is seller nyambura regita kundehera gift akona ndiri ku akinengera soldier a gift from KU Mochari. You know, when we come to speak that righteousness is what found tonwe-ini twado na mothio mando, that's a fake thing. The righteous people are the people who don't do wrong. True. Do not do wrong. Get me again. Those who do not do wrong. The truthful people are the righteous people. Wow.
truthful. The truthful people Yeah. are the righteous people. Yeah. People. As you know, righteous people. Not in any church. Yes. Asha, the definition ya dini yanyu. We have Muslims who don't believe in Jesus. Yes. But some of them are very truthful. Oh, yes. Nini nguraga ngarisha kwa muithiramu na ngakuwa na roni. No etiketio ndangĩciarithia interest. Yes. Akujira bia icio watigia munene ukariha ocio ihinda rĩa mĩeri ĩnana. Ataki haram. Ngamuria cigo ciarana kakajira hiyo ni haram. Ucio ni wega wake. Ataki haram. Twina andũ gũkũ ahonoku mendagia mbaũ. Rũbaũ rwa fiti 15 no harĩ ha fiti 8 akarenga. Nĩ arengire tondũ fiti yatamburuka rũbaũ harĩa gatagatĩ nĩ ũrenge mbaũ fiti ta 5. Oh no. Twina andũ mathimaga na ratiri. Yes. I remember one day one woman I would talk about her. Nĩ twathiaga nake kũgũra mbembe. Yes. Na kinyamũ kĩrĩa twagũraga nakĩo rĩ mũtumia ũcio ngũcira mũramenyanire nake mũrwaru rĩ kinyamũ kĩrĩa twagũraga mbembe nakĩo rĩ kĩarĩ gĩtindĩke na ngudi na noni ndoneti ngakĩhũra kĩrebe kĩu gĩgathi na thĩ ũguo mbembe iria tũkũgũra ti kilo 2 mũkebe one na mũthiũ ciena kuota naguo wa kwendia rĩ nĩ mũkamate ngudi ya na thĩ ũkagĩa mũkonyo na thĩinĩ ũkoya kilo andũ aya twĩnao makanitha-inĩ makĩamũkĩra sande na ciathĩ twĩna atumia maheni mekite mohiki makanitha-inĩ but they are cheating to their husbands. Yes. Yeah, twina athuri reke ngwire twina athuri me nyumba mathakagia twana tutari twao no gageka tekahanirwo mukuru ti waga ugatire mukuru waku kutire hindi mwana waku na we mweru hana gathemba atiga sweet master bana sweet master Othuri araikia katha igũrũ. Eni na akaumire gĩthũra icio ĩyo ĩrathio. Nona mathiko matuthiaga gũkũ na gũrũ na kũndũ kũingĩ. Harĩa foundation ciathũkĩire rĩ. We have many people na ndakwĩrire mũthenya ũngĩ haha. Gũthiĩ mathiko Nyĩrĩ gũkorwo kwĩ rũtha rwa kũrara nja. Na ngari nĩ ithũkaga. Na gũtirĩ handũ yathũka no gwakĩkagĩra. Nĩ kumaga ciana citoĩyo. Tene muno ri ngwicira wari kairitu kanini he muthuri tu ithe wa Njeri ithe wa Njeri ni murata wakwa muno no ekaine Musaimo Musaimo yo wa Njeri etagwo ithe wa Njeri ni tweine nake kuma mwaka wa 93 ala na ni muthuri onyonaga ona gwakwa that years and more na tutiri arika ndeke juke ni tababa tondu ni karika kakijana ni na kegia ngimumenya giciari testa Musaimo ne agu ne onacio na kegia ne mani ngimumenya kindu start 4 rero ndaigure rũmbo rwa cucu witũ rwa kegia acio ni athuri hete gitio muno na ndimetaga uguo mari ho metaga ithe wa ithe wa Njeri no riu ha nigetha ndika imamenye nikio ndiramagweta ni moe ndimagwetaga ndamakora uguo na ithe na mundu gwitũ ithe wa Njiro Kamaru no Musaimo ni ainite kaundu gathinitie muno miaka 5 rĩrĩa ndatuĩkire mũtarani he rwĩmbo inaga atiriri although andũ aingĩ arĩa mathikagĩrĩria show ĩno maugaga ndiũ nyĩmbo cia gospel njoi cia mwena ũyũ nĩ kwaga njagaga kĩndũ kũrĩa gwĩ kĩndũ nĩ njiguaga no nyingĩ itirio no ndũngĩtara andũ nĩ wa kĩroho nĩ wa kũiyũria roho na tondũ ti show ya kĩroho nĩ tũĩ gwetha twakinya ya kĩroho nĩ njũĩ nyingĩ mũno cia kũrehe maũndũ no ati Bible study na nyĩmbo ici nĩ cia mataro na nĩ cia mataro very good mũthuri ũcio nĩ akauga atĩrĩrĩ ndũkanakene mũrata nĩ ũndũ wa kũrigithatha kana wone atumia maihũrĩte gwaku nyũmba makĩrũgagia mwana maugaga tũkĩtie mũtuo na rĩngĩ andũ aitũ nĩ bakũ ũrĩ mumbĩkĩre kĩihũ niĩ tĩ nĩ ndainĩte na andũ acio the sandi nĩ mamũkagĩra angĩ nĩ abatithie maĩ maingĩ na angĩ manini tondũ kanitha nĩ wendire gũthondeka mũndũ ũtarĩ talkative mũndũ wĩna nguo ndaihu mũndũ ũtonekaga ciero mũndũ ũtarĩ mindira ũcio nĩ righteous but this is not righteousness gutire kundu kwe bara nyingi than in the religion gutire andu mathũra-inĩ tondũ marutaga wĩra ũyũ wa Bible gutire andu mena stress na depression tondũ acio because they never realize that you can work anywhere provided you have personalities umuthi ũyũ kairitu ta gaka tũrarera haha rĩ gatuĩke gathingu na kairitu kega rĩ icio nĩ to teach to be true angĩandĩkwo kĩrabu kanitha wa andũ agĩrĩ kũmũrũgamia kanitha tondũ nĩ kĩrabu kĩu arutaga wĩra na kĩrĩendagia harĩ arĩa magũraga umuthi ũyũ ingĩhunjia thĩ ĩno yothe mburi warende kahingwo ona ndĩrĩ hĩndĩ kũhunjĩtio nginya Uhuru Park cio nja igetwara no mburi warĩ harĩa no ĩrĩ ona ndogo ĩratoga tondũ acirikaga matingiuga macica no marahihwo na gũkũ street-inĩ let me tell you in what I'm talking about today gũtirĩ kĩndũ kana life
eri vacuum. Yes. No vacuum. Mheshimiwa Wajakoya, my friend, my lawyer, he taught me something. Yes. Hidemwe. Ajiri atiriri. Na ajitaka bishop. Akijira bishop reke ngwire undu umwe. You know, understand that man is a very learned guy. Yes, yes. Ajiri atiriri. Life ehana ngo gathiururiri hatire handu he vacuum hatire handu empty ugu ni kuga atiriri ndagike no twisho-ini no kwina andu matuthikiriirie kwina andu matatuthikiriirie ugu mwena wakwa guthikiriria ndore vacuum gatiro ndo murugamu kwina radio ingi 800 no iraiguo ndoriri iria itaraigua gikuyu giki no ithikiriirie angi na thaa ici kuri merumu tugicira tondu wi haha we gutirathie na mbere nothing will change. Ono ukiamukira giathi kuri uramukira kindu kingi kuri hindi aratumura mibira handu hago gethina maithikiri matharaita ego hindi aratumura mubira na tu wako hambia heke ge guthaya na he tu kiuga ni wihia wakwa ona ndira bico muthe ari haga ahunjagia ari kuri mundu hindi arari harumu gutiru ndu ukoragwo urugamite no thaa ici kwi mutumia urahayo mwana maternity fulani kuri wagia nda thaa ici kuri ni hindi ero endwa ake kana mundu wake ni akua kuri mundu wa receive thaa ici ni hindi mamu wanyu ni hindi muthuri waku ni thaa ici hari andu weeping thiini wa thi he ngari cia hutania no gututanariki uguo ni cia hutania oh no kuri mundu urai thaa ici ena stress tondu ni pilot na ni akinya erwo ni uracoka ni uracoka na ndege ururaya ni aratara mathaa mangi 8 de rera ini alert na rera ini goko gutire nyina wa mundu gutire muka wa mundu no ngai nayo niyo life he wi hau utare gia kuria he mundu wi handu utare irio he ureita hari wi bangite thaa ici ite nena ndawa na mukanda hari urahikio hari wi thimu-ini thaa ici arero my baby kuhindare kwa kinya hari kwa kinya mwitho woguo kinya ni we ndigo ni ciugo iria no go darling hari kwa ta kuguruka na hindi no kuri wahurwo nerwo thie shaitani ene na ndukana coka gukona ciana ici cia kugonore maitho you see kwi mutumia muhure ngundi guko na kwi muthuri urathondekwo ni ndara konyorwo ni muka makuburio guku gutiro ndureke uria Wajakoya na by the way uri muita ha muthuri she's a very wise man tigategana siasa na shiki he is a best lawyer in Africa right na neko hindi murare na ndeko njiro ha muthuri ni wakiri wakwa nena mburi ciakwa igiri ne sai wakiri senior counsel advocate of law in the high court ena ngoima ciakwa ici igiri mburi cio munginyirire akise tigerara ndeko njiro ndungimuhota gukwira true of us right is this yes or no are you with us yes I'm with you. You know when you have those knowledgeable guys they are here and my wisdom comes to run with these men I stay with the wise men ndingihota gute time yakwa haha twauma haha tugaikare na mucembe tuikare na muthe tuikare na Jeff tuikare na Martin na Brandon tuikare na Brandon kai gohegera kukweli no ndungi uri kumenya tika kwa Bahama na kubanga mathanduku na kuwika DJ na kuhararia ndo kameme na kuharia kameme na muthe athomithie Bible kana I live without Bible only ngitorio niyo iki I need other books I love this. I need honorable Kiojuri okite kwa tukaria mburi he telling me about politics ngithikiriria ruto I'm telling about him saying he's not liar he's not a liar so I look at him tondu he mundu ngikugite muthenya ni raya na kegwa tiraya I'm there ni mushirika wa kote true yes ruto ha nawe riri tauma haha kuma na andu angi na rucio no gwaka ha itareho gutire vacuum in life mutumia wi njaga atari nguo kuri wi nacio kuri wi njwiri njega kuri utari kuri wi urafondi saruni kuri utagiafondi na kuri murwaru ungitwara thibitari no ngiarwarire nyumba kwi mundu mukurorori agakuari na gwi kana karoria gathomari kwi mwarimu thaa ici wikirathia githomithia kana githomo uria gathomithia gutire vacuum in life not a vacuum wodi no jihure ona utari kuo we mucari no kuri andu no tari kuo ngari hitukanaga ciari bara ya muhiki na ya maiti na ni hitukaga bara emwe ino ikuite muhiki na neti na marhua iguru kuri thutha na matawa ma red na matucibi twa red the same road ikuite maiti na muhiki so you cannot teach anybody ati jire no niyo ya righteousness kana niyo ya gutumwo gatura no life should be understandable life should be psychological life should be mythical life should be understood internally personally without religion. Wow. Hey, Zebu. Haya.
That is it. Yes. Nitukoragwo na fathers na nĩ aratakwa mũno manyitithanagio hiki nao matiratumia. Nĩguo. Nĩ watũkana. Makinyererwo. Akuga nĩ ndakuheria. Asa, you know, I'm a clergy tiwe. Father Mũrina nĩ mũrata wakwa. Na kwanja kĩrĩa njĩkage kĩũru rĩ, nĩ mitha yothe ndanakorwo ndaheaga. Ũrageithanie. Kũgeithania ngũgeithania. No mũgate na ndibei. Manyimire. Ngoragwo igigithie mundu gutu Sabina akandiga giteini akamukira how mwecimu arathi kwa na ndamwireta wendo gathimuka te ucio ni ngwanirira guku akijira no ndo protocol ni muhingurire ehejerie protocol urira bango ni ngwaria mbere weto ni mwecimu mama wa county ni we aria thutha kugu ni ekwanika nani ni ekunyanika ngege kirari ono ndakimenya ndina mauthi angekiuga ndakijoi matuko maingi mundu ni akirara ciake na mwireta na mwandikire message tu mathiko ndukareke gĩathĩ kĩu tiga nĩngwĩra batha maũndũ maku marĩa njũĩ kĩnjĩra nĩ sawa aria na nĩngwaria thutha nĩ nĩndaria thutha waku nĩngũtambũrũkĩria andũ aya onda toiria matakĩũĩ ngĩmwĩra kĩhorothire werĩa gĩathĩ bararoroha I want to tell you everything is occupied. Yes. Father anyitithanagia uhiki niki tondu hatire handu munyitithania batara korwo hikanĩtie gutire qualification ya muhikania gutire ona baba wanyu uria uguciarite muiritu muigana ũũ ũngĩmũria dynamics cia kũgĩa mutumia ndoi ũngĩnjũria niĩ ndĩna mutumia kaba 25 I really don't know ona ndingĩmenya nĩkĩ twĩkaga nake ona Muigai nĩ anĩrĩire akiuga niĩ ndiũĩ nĩkĩ wĩkaga gwakwa ona andũ matiũĩ nĩkĩ twĩkaga gwakwa atĩ kũrĩ thĩ ng'ima wewe. By the way, no reta Muigai ona akiakwĩra maũndũ ta macio tondu I think he also have a problem akioya ngoro atumeruraya tidatũma ngoro how can you do that we tukwa mwĩhoko tume ngoro UK how kumania ha Muigai agĩkĩra macicio matungu nĩ ngoro aneanĩte CDM kĩratũ atumanaga na gũkũrĩ muru te ngoro yakwa ĩrĩ muru Heri Barori na mene mũndũ ũcio aratũire mũnene wa KRA wa revenue nĩ mũndũ mũthomu CDM no ngoro atumari muru ata such an educated fellow Muigai na CDM ndamahekia mathiko mũgwanja manyoni they have to see me maheane oro monka mũcinde matherie eri na ngoro icio ngĩra ĩrĩ muru nĩ ĩrĩ rũraya nĩcio ngĩciĩre njoki ngoro icio gũkũ. Wow. You understand now? Yes. Kuri maundu mafekirwo magituo mithingi. So these foundations tarureke ngwire undu umwe. When you came to know you are a girl. We a girl kumonini waku. Mamu anyu ajirie kukukwira kacokia kakuo. Okeje gukura to discipline. Rigaguo. Ugeikara thi ko ndukarugame na mutwe. Ndugathake na tuhi. Na nitwathie kona maire tumarugamite na mutwe mundu uguo iguru na kuhaica muti iguru na iheci thi. Mamu anyu ukora hau akakuhura. Ndarakuria niki arakuhurira. Ona nduramenya kugu umuthi uyu ri me foundations icio ri this Bible says when Russia's foundation are destroyed Russia's what can they do not Russia's in charge no ni andu aria ega andu aria meciragia wega mundu tangeita thakame ya mundu mundu tangitumura kanua anine mundu mundu tangianika murume kuri andu mundu tangianika muka kuri andu mundu ngire ona itha wanyu kona baba wanyu ndagwikire wega ndungihota guka gutwirira haha baba wanyu ni muru Russia's people don't do that Russia's people don't hurt ndungithukia kanitha tondu ra uthoma ndungithukia mutungatiri tondu wa shift kou ndungithie mutungatiri ruto Paris yanyu atwarwo Nyeri mumuhure ndungihota ati muthuri ta TD Jakes aragwira kigongona-ini thutha ati ni mucoga imagine mushirika wake kora wa ndebere kwandika kumuruma akubatithirie wi mwana aguthomithia wa gimara tariu ni andu aria hikithanĩtie reke ngwire do you know people now are listening to me now they think that kadirokira I'm not a late bloomer I am not mimi nilianza hii kitabu true ni nenda hikithanĩtie nginya Queen Jane miaka mingi sana guku twari na Njoki wa Ndegwa Wanjikũ wa Kariuki na ndarutĩte wĩra mbere VOK no maira maria ndutĩte maingĩ rĩ miaka yakwa ya gukinyia miaka 80
I don't deserve betrayal. Yes. I don't deserve being killed. Yes. Roho wakwa ndwagire kũragwo nĩ inyuĩ. Wow. You cannot kill a spirit of a person, people. Yes. Yes, you can criticize me. Yes. You can advise me. Yes. Tondu he miaka ikinyaga muthuri akahingira nyororo na mwena. Wira waku ni kumucokia. Tikwanirira. Tikwanirira. Kuhura mbica ugapost. Aca. Riu ngithi kuona baba wanyu ri. Mwari na baba wanyu muhurukite ni muthoni na ithe. No mutwarire kanyamuri. You don't need to post. Yes. What are you telling us? Onera ithe tumuona baba wanyu. Kale baba wa bururi. Aca. Is he here, our father? No. Popu no wagĩrĩirwo gũka twĩrwo. Baba mutheru. Baba mutheru. Yes. The rest of shenanigans, everything on Facebook. Yeah. Wathi kĩoro nĩ weteithia. Wathũkĩrwo nĩ kĩoro rĩu nĩ kwarwo. Wakioma dryness. I have a dry spell from the kĩoro you have the dry spell from the backyard. Backyard. Wakama. Ogekera. What is that? Ũngĩthiĩ ta rĩu kawĩra kau tũrathiĩ harĩa na akorwo rĩngĩ mawĩra mau mũkĩnjĩtaga makuhĩrĩria rĩ ĩkũnjĩta Friday ndingĩona kana ndetĩtwo kũndũ kũngĩ na mũgathũkĩria mwĩhoko wakwa warĩ kuona kanyamũ ga kũrĩa August na njĩra ya kuonania atĩ show-inĩ andũ marute 50 cia viewing rĩu nĩ mwamũneanire mwamwanĩkire ndirĩ kĩndũ hau nĩ mũrĩ kĩndora rĩu rĩ if you are doing anything wathie nja wacererwo na wina mwana wa nyondo ukorwo ni urahihinya iriari you should be live no te gore to dole ti mwana ndatigire muci te nyondo hiuhite ni ndirehiha tap what are you doing? Yes. What are you doing? Now being Russians is being orderly. Wow. Because Russians are brought by foundations. Wow. Get me well? Yes. Foundations ya mundu iria mutuaga mundu. You are not made by your church. No. You are not made by your community. No. Tukorwo we Mogikuyu does not mean you are more clear to God. No. Foundation. Foundation. Gukorwo bururi uyu witu wina kabira makuhi 50 aga 42 plus Sheng 43 plus 44 Gen Z mana makiongerereka na mucaina no tukiru 50 adu kwaje toguo ri we muire tu rawirigite guka haha ri yes githe we tu wagwire atarajita JJ yawe ta JJ na arte am daughter tu JJ Bishop JJ anajita JJ ni moka figure koshi ngine kabila gani anaita JJ ana moja zi ana 44 tribe of Kenya 44 yeah na roka Mairari na JJ Bishop JJ they got JJ you know sometimes ni ne makaga ugo garora goria guy ate JJ how Umenya ta JJ kimenya ta gwetwo go ni JJ ne getha ekwaja bisabu JJ na ni Lawrence JJ choka mundu tete JJ agona mundu garagia kujito go ni mucimu akagombete no ke no Gen Z akoragara wekera thirare cia suspend tago kagombe na rĩo na thiri ciaku ara bado arauga no ariaria awe menyerere muno ciake waria no uriona anjitite anjira bado ndoka guku gwire bado no araigua tindikitwo kuga na ninga muthaitha muno kamuna muthuri coko ni umundu ndukaria horo ucio kunyatheka ina arenda kuga na arenda tikugira show-ini ino na ninga mura tutiguka nake na muhunjia turi ukona akeigire ni matho ici nĩ ingĩire na rĩu nĩ ndĩnyerekeirie andũ agatundu nĩ marĩ mũndũ mwega yes rĩu rĩ foundations are not made by the tribe. No. They are not made by your tribe. No. Foundations are not made by church. By church. No. By your parents. No. Or by the school that you went. No. Paperwork. Yes. Master's degree. PhD cannot give you a foundation. Yes. We have very many PhD thieves. Yes. Neguo. We have many honorable members that are criminals. Yes. Very bad criminals. Very bad criminals. Yes. With honorable name. Yes. We have even people like me who have bad names. Oh, yes. With good name. Yes. Reverend, Bishop, Your Excellency, Your Grace, Your whatever. Right. And they are rotten. We have people, beautiful ladies like you. Yes. No mudrumi wangu kwa mokoini maku. Ona nyina ndakamuona. Kwa mudu hana katari disappearance. He mutumia wako iroke disappear. Even this year I cannot trace.
you are in a woman hard na no waya thimu kunya kwira mukuru ni ngogwita ambia kurutira wira wake kwi mundurume gwa moko-ini ma muhiki mugi utari Russians mundu nyariraga arume no aririka mundu gwitwo Sami Muraya matuko mau twina njoku ande gwa gukuni ainaga ati ndikiteta wa nyuri watire ithaka yakwa sira nyariraga arume ni muhiki wa muthaka kamura rire tiri ore ya mbere tondu ndikiteta wa nyuri was so beautiful no arume aria mana gwa make mambiririe Muraya wa waire ni akaire na aria mana coka thutha ucio kwi mutumia ungingira gwake uge ndukuinuka ukiuga no ukuinuka nguo cikio kibuyu bucket cio the ugwika atia rino wandikire mama na ni Julai te kwi murekio ti ciariro ria mwathani ciaro December ti muthi tura celebrate gukua kwa mwathani uriku na ni Easter ni August tondu urageria kwiohora na ithe itingiuma mai na ni akwira nduguthii ugwika atia ugwika atia na kuria tumia moyaga thimu na ni mutumia wa kando moyaga thimu cia mutumia ore meini urahurira muthuri waku uria gatheria koya kawe hala nera gwita biu mama Adrian wewe utatupea nafasi ugwika atia nikomenya ndagitari na murwaru ndungingire kuo nginya murwaru uria ariuma ndio ingiraga itakora ngojea na murwaru uyu ukora murwaru atari giteini gatanda-ini no ararorerwo kiga wikariria gite hau mba umia mucene hena murwaru wiku na kwa mama Adrian murwaru wakwira ndagitari aterera hello mama Adrian kwa jaro mama Adrian wewe tufia na pasi na karenga kamuria wewe ndiye mkona baba akwira nonsense wewe kati ndo muthuri na ndagitari ndera hinyo wagoroka yeye urage wewe uraga tiro nduke magakorwo nake mathiko-ini no akorwo tukanite na raia tiri ucio tiri mainuke no agakorwo roku tukanite na raia na henda andu igana na mamui aria mamui arata muthe moyo uria ona maramenya riu ni hindi mama arahuruka mame hare yena kindu kiiru aranyua tukanite na soda araika ikara karoro no athuri ni nyina hindi kurero na riu Ngai wahenire mama agakunda uri ungi muirugu akunda Ngai wacokera tutigarimu othi kwoti ucio ngi hau yanyua kamba ona ngari ĩrĩa ũkire nayo ĩrarĩhĩtwo no kamĩtĩ mũtinerwo nĩ hau wĩra he ngari ĩngĩ haha tũkuoya nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ĩyo kamĩtĩ nĩ ũĩ ĩyo nakuo mũhiki ũrĩa mũiru agĩthikwo ngari ĩthurĩtwo kamĩtĩ ciamania kĩra mũthuri wa mwarata wa mũthuri nĩmwe wa Irish no agoka oyerwo haria ĩni haria kana harigani wa Windsor Motors ĩni rigani nĩ heanaga ngari heanaga na ũria rigani kana ngari icio nĩ ikomboragĩrwo arũme akarekerwo Volvo ĩni na ngorwo hau thutha kĩrĩa mbikiji ũguo mathiko-inĩ maku kĩrĩa ndakwĩrĩria ũtĩrĩa akwanjĩrĩrio nyo foundations tareke njoke haha nĩ mũkũndeha ndagĩka ciakwa cia mohoro hau thutha tũmatunye ta imagine kĩndũ gĩtagwo foundations mĩthingi ĩno rĩ ngũcoka harĩa thutha piũ tanyitĩra hau hagũcoka thutha biũ biru haha iraruga riu ni makureheire Ushindi Gardens Mwingi mugunda uyu uturumite Thika Garissa Highway na 50 by 100 itikia kanorege marakwenderia 130,000 only joiga girigana ria 30 na ni mugunda wina mai na thitima na neighbor ni Chinese Gypsum Factory haha ni hega muno na commercial na residential ona kana uremi na site visit ni Wednesday na Saturdays masherere roiro getua Plaza Gorofa ya gatatu room number L14 thimone 0797 312151 joiga 0797 312151 Home Point Investment Limited you have nĩ thaa thita na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika hihi nĩ weriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology orthopedic certified nursing assistant kana caregiver medical engineering science laboratory health records nutrition dental surgery assistant
assistant, health services support, community health, optical technology, na ingĩ nyingĩ. Nĩtũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana tũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Back to you, the goat. Kuria mheshimiwa wa thogori. Yes. Mena Sofiga kuria Modoro Gatundu. Na nĩ maranjĩra atĩ show ĩno nĩ makenagia mũno. Kama wakaruirwo ngura na muthigari wa Naikuru. Asante. Na akĩregeire harĩa kwambata kĩrĩma kĩrĩa kĩambatagwo kĩa Naivasha gĩtagwo atĩa? Kĩnũngi. Kĩrĩma kĩrĩa kĩa volcanic. Oh, Menengai. Rogonot. Hau ndiũ nĩkĩ arenda kũrora mwaki-inĩ ũcio. Ndikĩũĩ kana marenda gũgĩtuthũra kwakia rĩngĩ. ndiroka foundations. Reke tũcoke thutha. Foundations rĩ cikũheaga integrity. Ũmũthĩ ũyũ rĩ Baby Top tũngĩgakorwo nĩ twatiga kũruta wĩra ũyũ nawe rĩ. This does not mean our friendship. No. We have foundations. Not at all. We have a foundation. A foundation. Yes. Kuria tumete. Yes. Kuria tutwaranete. Yes. Na maturity ya mũndũ gives you integrity. Yes. Let me tell you something. Yes. Every institution, including Kameme. Yes. K24. Na mawĩra marĩa mangĩ mothe. Matuagwo marũgame nĩ kĩndũ gĩtagwo foundation. That is why we had Kanu for 4 years. Yes. President Kenyatta na harĩa tigĩire Moi, they had founded. Yes. Kuma hau rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa Moi eherire rĩ, tuthurĩte ma president na ciama cigana gũtirĩ ũcokaga tamu na kĩngĩ. Yes. This means there is no foundation. Yes. Neguo, if we find makanitha marĩa ma establishirwo nĩ athuri, PCA, ACK, Catholic, makanitha macio gũtimataga nĩ batha ũrĩkũ wĩ parish. Tondũ the church is founded as a church. Yes. No kanitha citũ imataga kana wĩ kuo kana ndũrĩ kuo. Can you imagine? Yes. Tondũ ithuĩ we are called ministers and the foundation is me as a called minister. Digit. Yes. Joel. Aciangĩ othe Amori Seruro. When that person dies, the church is gone. Oh no. Because it was a ministry founded on a person. Yes. No, it founded on the society, on the following. They never on a Catholic father mathire kumakura. Ona father muri ndari kuo ke. Ndarari kuo Sunday. Onakweja we Catholic. You don't change parish because the father is gone. No, you see the father George and others. Whoever, because it is the foundation. Now the school is a foundation. Yes. We don't care the headmaster. No. The class teacher. No. It's a founded thing. Yes. Neguo. Again, to the hospital. Yes. Kenyatta Hospital. Yes. They don't know who is the doctor. No. Wararaini, you see the doctor on call. Yes. Founded. Yes. You don't know even the name of a doctor. Wow. More than maturity. They got foundations. Yes. Why do we have poor marriages? Because there are no foundations. Wow. Tarĩu weri tondũ nyendaga kũhũthĩra we ndikahũthĩra mũndũ ũngĩ kana kairĩtu gaka kaitũ rĩ ũmũthĩ tũngĩtwarana nawe na reke ndige we reke tuge karĩa kanini thiĩ ndĩkagũrĩre nyama karĩe kaĩ wake ndwai ndũndũ we ndũngĩgũrĩkĩra nyama ithanwa wakĩnganjagara na ihenya ũguo rĩu we harĩa ũkinyĩtio nĩ rĩ no wĩtũrie enju ihũre we no wĩgũrĩre indo ici ndĩraria cio rĩu ũngĩgũrĩrwo kĩ nĩ mũndũ ũhurũke gwake no ũmwendire otherwise nĩ kĩ angĩgũra nĩ ngari kana nĩ irio nĩ njuĩrĩ no ikari kũu nĩ wendo no rĩu tirĩ cirĩ nĩ tũirio ũngĩkagũrĩra kanũti rĩ ona ndĩmenyitĩro rĩu nĩ rothiĩ ũguo wage mũndũ tondũ indo iria ona maingagia cia gũtega ndũrare mĩtego yothe we thamaki hũnu rũĩ ĩikĩrio kanyama ndĩrĩage ĩhĩtũkaga nduano ĩtumĩtio ĩrĩa hũti nĩwe thecagwo tũhũthĩre ici irerera kwarume mũtũcokete rĩ Cokete kũ thamaki ici itarĩ kĩndũ ici hũnu hĩtũkaga nduano citũ tondũ nginya harĩa ũkũmwĩtĩtwo kana ngari yagorwo kwĩ yaku maita matano ũkaingĩra kĩoro kamũrorera igũrũ gwĩyura-inĩ ũgeta umba nĩguo gwĩtanĩte ciana ici rĩu wamwĩtĩria ngũkũ ya mbere ũcio wamwĩta no agoka tũrũgeitha tũtige arĩa ngũkũ na ĩga maica
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ tũnogetio nĩ ciugo tũrenda ciĩko, koguo nĩ mambe meke ciĩko magatuhũra tukarecord statement fairu ĩkoywo ĩkaigwo shelf-inĩ makaroka mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ mambĩrĩirie na Wanjeri wa Kariuki wa Kameme akĩrathwo arĩa mamũrathire nĩ moĩkaine. Tunashinda tutafanya nini? Juu hata kupika tunapikia juu ya meza na dhagiri. Hatuna kitu ya kupika. Hata shida zile ambazo tunakumbana nazo ni shida ya maji. Unakuta mtu anakuja kabisa bio naye mwingine anakuja anakanyanga breki. Wawache tu kuoverlap na waache overtaking. Kwa maana hapa ukiovertaking hauoni mwenzako pale vile amekuja. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Gavana wa Matagi gũikio ngono nĩ maabitha a EACC na Rigathĩ Gachagua kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Kuma Githurai 44 nginya Kamae nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mũhoro ma thaa mũgwanja kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ aikio ngono nĩ maabitha kwĩtana na ngũkũmio bũrũri-inĩ EACC gwake mũciĩ mwena wa Kĩbiko hakuhĩ wa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Maabitha aya mahithũkĩire mũciĩ wa gavana makĩrĩkana gũcarania na ndeto cia bata ũtuĩria-inĩ ũrĩa mambĩkĩte wa ngũkũmio kũrĩa kũrerĩkana na maabitha angĩ maigana ũna a kaunti nĩ mamũrĩkĩtwo. Gũikio ngono kwa Wamatangi nĩ gwacũngĩrĩria nja wa mũciĩ ũcio wake aikari gũkorwo na gĩthagathago aikari makĩregana na gũikio ngono gwake na gũcũngĩrĩria borithi kũmanyugutĩra nderia maitho nĩguo kũmaharagania. Arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Icũgũ matarĩria kĩgagayo kĩao. Tumesikia amevamiwa kutoka saa 10 asubuhi. Gavana wetu nini amefanya? Ametuletea maendeleo kwa Kiambu. Ametupatia kuku na nini. Wanaanza kuimpeach kwa ajili ya bure. Hii ni babalik. Na hapa ni kwake kwa nyumba na wanakuja kwa nyumba hata wanatupiga na tear gas, wanapiga even live bullets, wanapiga so it is very unfair, it's very unfair. Marauga marekwĩra gavana wa Matangi aiye gũkorwo aracimbwo kĩũteti. Na thĩna witũ nĩ ũrĩa mũnene witũ anyitwo Kimani wa Matangi na nĩ ithuĩ twamũcagũrire na nĩ tũmwendete na nĩ atũrutagĩra wĩra, koguo mamũrekererie. Tũtirenda gũthumbũrĩrwo gavana witũ tondũ aramenwo tondũ wa gũkorwo nĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ arutaga wĩra Kiambu, nĩ arutaga wĩra Kiambu, rĩu nĩkĩo ararutwo nĩ kũiguĩrwo wĩiru na Ukinyiria rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyete kũrĩa gavana ũcio arorio gũgĩkwĩrwo kwaiye gũkorwo atwarwo wabici-inĩ nene cia EACC gũkũ Nairobi nĩguo kũhũngwo mahũri makĩria. Maabitha acio marerĩkana gũkorwo matabanirie Frigisheni nyũmba-inĩ wa Matangi kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa 9 makiũrũria na gwetha ũira makĩria wa gũteithĩrĩria kũhingũrĩra gavana thitango. Ukinyiria rĩu EACC nĩrutĩte ndũmĩrĩri kũna ya gũtarĩria gĩtũmi kĩa Frigisheni ĩyo. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arauga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja ĩrĩa ningĩ ĩkobetio kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto, Gachagua nĩ atarĩirie maita maigana ũna marĩa akuruhanĩtie na igeria rĩa kũragwo. Rĩu arenda Kanja kũmũgacĩrithĩria ũgitĩri akĩgweta mamwe ma maũndũ marĩa atũnganĩte namo ma kũguoyohia. Augĩte tarĩki 28 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩ ahithũkĩirwo igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga rĩarĩ igeria rĩa kũmũnũha. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ kũrĩ tarĩki 19 Dithemba mwaka mũthiru nĩ arumanagĩrĩrwo nake nĩ ngari itarĩ namba kaunti-inĩ ya Makueni, akiongerera ona andũ a nyũmba yake nĩ makoretwo makĩguoyohio na njĩra ya kũrũmĩrĩrwo nĩ ngari matarakũrana. Tarĩki 28 Dithemba mwaka mũhĩtũku Gachagua arauga gĩkundi kĩa Nyanake nĩ gĩathararirie mũcemanio wake mwena wa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua ikĩhũthĩra rĩera rĩa kũreria maitho, gĩko kĩrĩa ningĩ augĩte kĩarongoreirie kũmũnũha. Hamwe na ũguo arauga mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji Nyĩrĩ
mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi na hithukiirwo ni nyanake cieko imwe cia iria ciothe aturanĩire ta ũgwati harĩ mũtũrĩre wake ũndũ ũrĩa ũrĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũtangĩkĩra na mĩtũkĩ. Arĩmi itũũra-inĩ rĩa Depatas rĩrĩa rĩrĩ gatagatĩ ka Nanyuki na Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia no hathara maratara na magetha mao kũgũrwo na thogora wa thĩ, agũri makiuga kũrĩ na ngarama nene ya kumĩria magetha maya ta ũrĩa Wanjĩra wa Wachira aratarĩria. Nĩ kũrĩ na makaya kuma itũũra-inĩ rĩa Depatas na kũrĩa thogora wa irio ta kabici na iria irimagwo matũũra-inĩ ma Ngareniro na Zimbabwe ũthiĩte na mbere na gũcoka thĩ. Nginya indo citũ cia mĩgũnda kũgũragĩrwo bei thũku nĩ tondũ kũrĩ mũndũ onokaga kũgũra kĩndũ lori ikarega kumĩra na mũrigo nĩ wa na nĩ agũrire na mbeca ciake nĩ itirĩire kũu. Kĩguo geragia kũgũra indo bei ya thĩ nĩguo ahote kwĩrĩha hathara ĩyo. Tondũ ngĩtuĩria gũkũ andũ aingĩ mũno nĩ arĩmi, indo nĩ ituĩkaga cia kũrĩra mĩgũnda nĩ tondũ barabara citũ nĩ thũku. Tara gũkũ no one marima marĩa me gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ. Barabara ĩno ĩrerĩkana gũthũkĩra makĩria kuma harĩa yahukanire na barabara ya gũthiĩ Doldol na ũraihu wa kilomita 20 nĩguo mũhĩtanu makĩria igĩtukanĩrwo na barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ na iria ithũkĩtio nĩ mbura nene igĩcũngĩrĩra hathara ĩno. Maana yake sasa huku hata watu kuna wenye wanalima, mara nyingine hata magari inatatizwa na barabara kuja kubeba mzigo, so mzigo inaharibikia hata kwa mashamba. Na leo nĩtũngĩenda tũthondekerwo bara ici citũ nĩgetha ona ithuĩ ũrĩmi witũ ũhũthahũthe. Rũgano rwa barabara ĩno ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ti rũgeni kũrĩ mũingĩ wa Laikipia, kuona atĩ o kuma hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku matũraga na mwĩhoko ya atĩ nĩ ĩgwakwo tondũ kĩarĩ kĩĩranĩro kuma kũrĩ President William Ruto. Tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Na rĩrĩa aracokete hĩndĩ ya icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩĩranĩra atĩ barabara ĩno nĩ gũthondekwo na matĩna na kĩgĩna kĩa waki ũyũ nĩ gĩgũkorwo bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo ya mwaka ũyũ. Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, niongeze ama na magari. Hawa watu ndio wadosi wangu na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara. Handũ-inĩ ha kameme kayuka mũingĩ Laikipia, njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto arauga thirikari yake nĩ ĩrutĩire gũthiĩ na mbere kũgitĩra ciana na kũgũra njeki mĩikarĩre ya mbeũ njĩthĩ, akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria timu ya Kenya athaki a mũbira wa magũrũ matakinyĩtie mĩaka 20 thingira-inĩ wa iregi. Augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa thirikari yake ĩhotorete kũhĩtana nayo. We will go out of our way as a nation to work with all of you and to give every child an opportunity and every young person a chance to be the best that they can be. So I will continuously work with my team to make sure that we make that space available to you. And I have said we will equally protect our young people from predators, drug addicts, pedophiles, and many characters who want to spoil the future of our young people. Arauga nĩ wĩigĩrĩrĩki na ũnyitanĩri wa thirikari na mũingĩ kũhingia muoroto ũcio. It is our duty as government, it is our duty as society to protect the young people of Kenya. We have many people who want to corrupt the morals of our children and to, slow down or even destroy the future of our children because of drugs and because of other negative things in society. And so we must work together as parents, as leaders, as religious organizations, and as a whole society approach to protect our children. Mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa mũgwanja mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 8 njĩragwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya kameme kayo ka mũingĩ. Ciehad
Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar, power your life. Mwakoyo urimi wa bebe ne biyo niguo twetaga urimi biashara. We washiko we sawa urekiri atia ndakwira ni kuhurana na thangari mithemba yothe ngihuthira icembe ria konopa. Haya erateithia naki Wakim urimi wa bebe ni kwivanga konopa ri ni icembe ria urimi wa kiriu rireheria thangari na ria mithemba yothe na maya nimo maumirira niguo washiko ni aramenya urimi thiku ici ni kwibanga ndugetikire mbembe cia kugutharana na thangari indo cia kiguni tiri-ini wibange na Kolopa icembe ria murimi wa kiriu ni ndawa ya kuhira thangari iteguthukia mbembe ithondeketwo kiriu mbembe igaciara wega na kuruta mbegu nditu na cina rangi mwega ukahonokia mbeca na ugathondeka baita ndugathake karata na urimi waku. Kolopa kihonia ri urimi biashara hari kemwe uhira kilo nuthu kuni na thangari. Wakim yo tarehe gunia tuthime kilo na ite Kolopa thoma motaro tanahuthira. Hihi we murutwo rikitie form 4 college university na no wende kuhigia mathomo maku weyandikithie kothi ya ihinda thukuru-ini wa Jordan College of Technology Thika ni tuthomithagia certified nursing assistant kana caregiver, computer packages, ICDL, graphics and design, pastry and bakery, barista, mixology, food production, driving, sign language, photography, githogo, French, videography, web design, video editing, CCTV installation, accounting packages ta QuickBooks na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. HomePoint Investment Limited riu ni makureheire Ushindi Gardens Mwingi. Mugunda uyu uturumite Thika Garissa Highway na 50 by 100 itekia Kanorege marakwenderia 130,000 only joiga girigana ria 30 na ni mugunda wina mai na thitima na neighbor ni Chinese Gypsum Factory. Haha ni hega muno na commercial na residential ona kana uremi na site visit ni Wednesday na Saturdays. Masherere Roiro Getuaba Plaza gorofa ya room number L14, Vimone 0797 31 21 51, Joiga 0797 31 21 51. HomePoint Investment Limited. You have Stacy Omenyo, Friday to Asamonia na haha harushwa. Meka yukamwe. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM. Mutambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for
Right, commercial break is over. Nitha mugwanja na ndagika 18. Thengio kuri ari othe maratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya. Asante sana. Jetagwo Babity. Yes, na nigeto chef Gathemba the team match. Muthenya wa Friday si unajua. Muthenya wa Friday twakorwo tugicanjamå mukire mwekwe mwe kuma Githurai 45. Right. Turehetwo ni mutu twendete muno wa ngima wa Spencer. Yes. Na tutigakorwo na mutu peke yake. Twakorwo tugitegwo gucanjamura. Right. Ni tugakorwo na aini. Ni tugakorwo na athekania megatu. Na ni tugakorwo tukuite mutu wa ngima wa Spencer. Yes. Gutigirira ati we muikari wa Githurai na matigirira na matora maria marigiceirie. Good Friday umeenjoy vilivyo. Yes, na umeitambua. Hivyo. Yes, tugakorwo na mundu gwitwo Waithaka wa Jeni, Lucy Wanganga. Yes. Mundu gwitwo Teresa mamake Muraya. Igwe. Tata SC. Coke twegekwo ni Ndegenye. Yes. Kufai. Right. Tucoke tucanjamurwo ni Baby T. Very good. Stacy wa Digital. Na niĩ T Master. Yes. I will be there. Kabisa. Rari horo wa Friday no Githurai 45. Ukatucanjamũke na turie ngima ya mutu wa Spencer. Asante sana. Jimmy arageria kuruga chapo na mutu wa ngano wa soko. Jimmy ena mageca ma kuiruka emucerere last week yothe. Riu tamaka no nginya etetere. Arenda kurugira kindu wake sapa. No ona ndiu kana aramenya uria areka. Ona magutari aragikira tunini muno. Kindu wake ri akwigukinya. No Jimmy ni ariganirwo. Thutha wa gukanda mutu wa ngano wa soko na hindi one kwirutaga na tutorial cia online ri. Ndagitahirwo ne kabira. Riu ni kuhika arehika. Kuma guku thietia ma. Oi, riu sabaci ni ikuhia. Hi honey, I have a surprise. Mlo si chakula tu, ni kutunza mahusiano. Oh, okay. Na ni soft. Soko, more than a meal. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses o domina driving. Twina mashini na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May Intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you John wa Phone Place aratuthikiriria Shaina araiga mitambo-ini agithikiriria Magesha. Thank you so much. Me Elizabeth Kangethe asante sana. Damas Pairs aratuthikiriria kuria Nyaikuru araiga mitambo-ini muno. Baruch wainaina wa Shakes na rĩothe maratwandĩkĩra Jose Arts, Kelter Shoes wa Karura wa Nyũtũ, Father Musa ekuria Nyeri, inyuothe nginya Bakita. Thank you so much. Twacokereria rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie na maũndũ magakorwo me very good and very nice. Tũgũthiĩte wega twachiu gam tweka atĩa no harĩ message ha ndĩrenda Mũthikabu ethomere nĩgetha ndakaige nĩ niĩ ndaiga yandĩkwo ũguo athome no wandĩka coke rĩu nĩ egũthoma aigua ũrĩa nderwo. Ajisalimia huyo mzee. No athoma hau igũrũ no atũma. Si yule kijana ule rafiki yako. Etagwo Alvin. Itahi. Oh. Ocio muhuri wa mubira aratuthikiririe mabũrũri matarĩ ngi nĩ mũthaki mĩbira mũno akanyandĩkĩra salimia huyo mzee na agĩkĩra light emoji nĩ nĩiguire aretwo Jeje rĩu akiuga reke tũngĩmwĩte marĩa magũtwarana. Kwanza huyo ananiitanga tu wa makofia kijana mdogo tu ndogo korwe attacking midfielder onaga nĩ mũndũ mũkũrũ mũno ndara agĩtaipu Alvin typing. Thank you so much Alvin, tũgeithanĩrie kũu. Salimia watu wa Island na Baba Shiro. Asalimie mpaka Justin na wengine wote. Sisi Kenya tuko wazuri, tunasukuma na huyu mzee. Tunasukuma na huyu mama. Salumu wako kwa jirati riri. Yes. Ate daroi we. Ate we tilapia ere geto kaduana. Kuna ndo marega ira. Kuna
no nginya maranjĩra atĩ nĩ maheni atĩ nĩngĩakũhingũra kanitha Chigera makuonaga tu. Wezi. atĩ maraigaia na mbuta ĩretwo mbuta mũthikabu atĩ mbuta gũtirĩ kĩndũ ĩtiga nginya mahiga Nginya mũthanga. No ũhingũre no kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ ti atĩ ndũngĩhingũra kanua nduano ĩngĩũka no nĩ kũdepend mũrehi hena thuranio nyingĩ mũno at least thondeka kidogo yani ũguo mũrehi no na gũkĩte naki no Tracy nĩ oroiga nĩ tilapia kana nĩ omena Digida kwa rioro wake muno omena the one of her good friends na rĩkwĩ mĩario ĩngĩthiĩ ĩgĩthũkie Tracy Otuegeta atĩ nĩ omena aigũra maitho na kanua ciothe Wereke twarie wereke tuge tondũ mwana waku ũrarera rĩ you know you cannot lie to your mother yes tondũ kwĩ matukũ marĩa mamwanyu arĩ harĩ ũrĩ na arĩ kanini gũgũkĩra tondũ ĩti tũu ũthiĩte nĩ athiĩte rĩu thaa ici no ngĩkĩra thĩna mamwanyu ndũndũ ndũngĩmũhenia na nĩegũtua nĩ sawa no nĩo nĩ maheni ona ũngĩthiĩ na andũ kwanyu ona marĩana mamwanyu akũrora ũguo na amenye gatagatĩ kao ũyũ nĩwe haha nĩho ĩrarĩa atumia acio nĩ mahenetio manandĩtwo manahika manarũgĩra igũrũ mabebe-inĩ gũtirĩ ũndũ mataneka koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhenia mũciari but sometimes the parents ignore nĩ ũndũ wa kũpave way but what I want telling you tondũ nĩ ũmũthĩ twacoka rĩ nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Jimmy James from Germany kũndũ gwĩtagwo Berlin mena mũndũ mũini wa tene wĩtagwo Elton John nĩ mathikĩrĩirie tabarĩra ĩno ndona JJ Junior arandũma kwĩ T-Master koja nĩguo nyandĩkĩra atĩ tondũ nĩ arutagĩra insurance ya ngaya sijui insurance ĩngĩarutagĩra mawĩra nĩ mũkwaria nake hena mũndũ wĩtagwo Dr. Apollo kuma Oklahoma. A great man, a great mind, a great fan of thinkers for this show. Dr. Philip wakule na Naivasha, Shiko, Chuma, no Chuma refrigerator. Chuma refrigerators. Ekore ginya bypass na nyama kema. All over. Esho ine, mũndũ wĩtagwo Muhia, Dr. Bogwa Thagishu. Irene Mwasipasa witu online. Wow. Na arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũkenu mũno nĩ show ĩno gũcoka, kana niĩ gũcoka. Na he mũndũ wanjĩra etagwo Jacinta anjĩra atĩ nĩ kũheni ũrahenia atĩ nĩ ũramicĩte atĩ no show ĩno mũrekaga na baba wanyu na dada Sara atĩ ũrĩ ũhoro ũcio ũrarĩ mũthiru atĩ nĩ kũhĩngĩca na ndarwa we ndũĩ mũthoni etagwo Jacinta na aranjĩra ũguo wothe nĩ mũrwaru no anjĩra atĩ akoretwo hau akĩihũra na banga atĩ mũkoretwo na Sara na baba wanyu atĩ tũicio cokete na mũciĩ Joku Kamau wa Gĩthima TV hau na another guy wĩtagwo Nyota wa Ngaru wa Kirinyaga Kamiri ona Mũrigo nĩ akũgeithia Mũrigo nĩ atũire na mbũri araiga atĩrĩrĩ amevaa kama kakijana Mũrigo anjũragia ki o haka ikara kahũra Watasaidia Bishop amevaa kama kakijana na rari ũguo na araigua mũriũ waku mĩtambo-inĩ you know ta mũriũ Mũrigo status kwa na atĩ marauga atĩ mena ndene Itumbi Itumbi na Maina wale Muru na Don Don kwanja rĩ iria hiyo thaa ici nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi nĩ anyitwo ĩyo nĩ sawa maũndũ mangĩ ngũra ndũkana makio nĩmo ũcio nĩguo wĩra wa arũme tondũ ndakaingĩra mataneti rĩ arũme tũingĩraga kũu tũtigathimwo wodi hiyo ni kawaida I wish him the best. He's my friend. Hiyo ni kawaida tu ũtirona arĩa mekuo thaa icio no maganyitwo kwa ntu ni Uhuru Kenyatta magĩtĩ-inĩ gwaka gwa thiborithi nginya ateng'erage kwarĩria gate-inĩ mnashika kijana yangu ona Mũrigo nĩ akanyitwo atuĩka MP wa Kirinyaga gũtirĩ mũndũ utakanyitwo ona cema nyitanĩte no makanyitwo ona AG wa borithi no akanyitwo ona mũnene wa jeshi no akanyitwo ona mwathani Kristo no anyitirwo na nĩ Friday no gũtirĩ mũndũ ona cumari maũndũ tũtigĩtire tomoka mũthuri ũcio nĩ eyũmi nĩ gavana ya Kiambu na Kiambu nĩ kũrĩ ngoma gũtirĩ ũtarĩ wanyitwo na kũimpitwo andũ a Kiambu nĩ magĩrĩirwo gũtheria itũũra rĩu na matũme athuri ana gwako akiama Utire gavana ũtarĩ wathurwo ũtarĩ wanyitwo na ũtarĩ wa kwĩ ngoma Kiambu na maiguĩre tha impeach ũcio ningĩ moyo ũngĩ 26 anyitwo rĩu kabona gũgĩikara mũtari manyitaga Matangi na waitĩtwe thĩinĩ na ũrĩa twarĩthia kabona nĩ mamũnyonorire rĩu no matithure Kagombe
Anake no akunyitwo. Athuro no akunyitwo. Kira gitumaga njake kurugama Kiambu na nikuo njakite ri ndikanyitwo. Ndio akunyitwo. No maundu mau matikaga. Ono ni siasa. Ngorire everybody who is working gutire vacuum. Oh yes. Thaisi twina we haha ri kuri jaji watu acira watuira mundu na kuri ngi ni hindi ari defend na kuri watwarwo thero na he wanyitwo tocio ndakwira kuguo wanyitwo tocio wituritwo ni ngoro na kuri ubangeirwo uru ni andu kuri wasaliti mege ikaro thaisi na thaisi kwira fuhinguri na aria maranyua ni wasaliti ni andu marabangira mundu undu kwi mundu hihi rucini ruru no kora mundu wa muhero ndanatwira kwi mururageirwo ngitine gwake kwi mwiritu uripitwo kwi mutumia urire kwi muthuri urire gutire thina hatire handu hatare vacuum, believe me. Kwi pastor wehereire wira kwi kanitha uthirite kuri cirika matigite leke ngwiro ria Ngai andutite ni gutiro undu onomwe ukanyenjejia gutuika Maina Gitahi Wangari. Wow. Maina Gitahi Wangari tondu muthenya omwe na ti Maina wari muru na neiga ngugeithie Maina wari muru riu thina wake ri because akoretwo akenjariria kunjariria no tene ni andoraga wega ni okaga muci agatiga nginya ringi kwi mburi irario riu tha ici aheo ndeto ciakwa ni muriku na matinjare tigocana na matinjare na muriku makamure mwena wote ti ndi mwena ungi na ni ndikundu ngoragwo ni ngo Kenya ni ngoragwo Kenya ni ndi mutongoria wa Kenya na ni ndiko uteti ni ungi ngoragwo Kenya macia macani ni riu Maina ndangituma na ni kwirwo Maina ni ndire wa mwena ucio wiragwo mimi niko kwa serikali ndio tindo Kenya kama veto of the day ni kama Maina ndora niko kwa serikali ni maundu mau makirio basi marara dimoe ni mo kamwe munene twi hamwe ngetha babe batume kindu na ndirakira mwega mwiri ari mogonu wire ndonga kire munene ndoni ndogeruta wira ndoni ndo yarakarire twakira Teresida gathina na ikuru twona ngirita twathukia na sudi atanyite hau bara yakwa yaumire hau ona sudi ri atanyite maguru ma sport sudi yarakarire andu kiri o mundu rumena kimenya ona nino ndagiragio minyaka yakwa ti ati ndari na uru don't know ese bravo Daniel yai mundu ucio riu sitima kumure riu ri ngukwiraga jamba icio ni jamba ni jamba njega na bururi uyu ni witu no jamba ne mino njega tutasumbuana hivi hivyo number 2 foundations ndakwira atiriri church can only and will only stand tondu mwanjia wa kanitha ni Kristo foundation on the cross. Haya, family, twali horo wa thirikari. The government of Kenya has been there. President has not been there, but Kenya has been there. So it's founded, na thakame itia aria mameitire makingata muthungu. No kabira ici ciothe ikoragwo kuo ri ni nguguthomithio kahora. Andu acio metagwo Kalenjin ri makorire mundu witagwo Ijine president inaitwa gani hiyo ingine? Samoei. Their founding father ni muhidika wa Orkoyot, mundu wetagwo I'll tell you his name, but etagwo Arap Samoei. Koitalel. Arap Samoei. Andu acio no muthi uyu they support and they adore the foundation of the community. Ugikorukana guku kwa miji kenda ri ni mari muthuri uria wa foundire na akimatongoria siasa-ini ni guku gwitu ni kuri mundu utoko Wayaki Wahinga na ni Wayaki Wahinga aciaritwo ni Mumathai no ni atongoririe Gikuyu paramount chief toigire kuregana na muthungu na ni muthuri ucio ageirwo Kibwezi mugithi ni agikoroka kuohwo akarania na thungu tonda hwaga aha yo ngari ni akimahe iguru muno makimuragira njira makimuthika Kibwezi Akikuyu chief paramount hari atwaumire umuthi uyu andu aria maitire thakame itu nigetha ruriri ruru rutuike founded ruru turetira ri we have a misconnection ya gwitire mau ari Mugikuyu tu no Luo so there kuri andu metagwo Ramogi kuri andu metagwo Awing Kothek andu matongoririe Njaruo kuingira mau-ini
ikamba rĩarĩ kũu na andũ ao igua magĩtwo Black Americans namba nene yao nĩ ikamba tondũ cibũ wao endagia ikamba ta ngombo blacks andũ aya othe haha tũtukanagĩrwo nĩ rĩrĩ athuri aitũ a kĩama matũcokagia mũtitũ tũkarĩe mbũri na no wega tũrĩagĩra gĩthaka no tũtikorwo tũkamenya nĩkĩ tũreka rĩu ngĩũria mũthuri ta mũndũ ũgĩtwo Bishop Muthee nĩ arutĩte mbũri ciothe no mũria haha nĩ ciake ajui athorirwo nĩ Erimbo makĩrĩa ciake akĩrwo nĩ atuĩka mũthuri na nĩ wahorio ahoretie ki Kabuda tene ahoretie we nĩ Kabuda ahoretie kana gwakia nĩ gwakia rĩu kakũhorire rĩu ucio nĩ mũndũ nginya ũtangĩtũmana mũirĩtu thukuru tia kũindũra mbere mwana Thika Girls mwana ũcio agakinya kũu thikũ ya mũgwanja mũritũ tondũ tutiamenyire nĩ Kabuda nenda ikuonia tutiamenyire ithuĩ ta athuri a Gĩkũyũ-rĩ twacoka gĩthaka gwĩka atĩa twathi kũruta mbũri ciake it would be the best thing to understand the foundation ya Mũgĩkũyũ na mũthuri atuĩkaga mũthuri mwega Mũgĩkũyũ na ũndũire wake eka atĩa aruta mbũri ĩno aruta ĩno no ũrutire athuri mbũri cia kĩama no mũkaguo ndũracĩirie ũguo ũracĩirie athuri ũtoĩ mbũri cia kurĩtwo nĩ Kĩgoci na athuri aya angĩ no ithe wa mũkaguo ũrĩa ũraraga nake no ũrĩa ũciarithĩtie ciana ta ngia na baiti ta Scania no kwa ithe utire kware yona thuiti no athuri marite ithatũ zima hiyo kitu wanyitana kwanyitana no wakirumba kutingihoteka etiwa age tha ici no kuroi mundu reta switi hati mwaka nongi na Rogers ndamui ucio ni muici ucio hana arĩa metagwo Boko Haram a Nigeria mayaga iritu thukuru makahingira kundu mundu akikorwo na wete mwaka na ndare onania kwanyu niki ekaga hau na ararĩ agũkĩra gĩathĩ amũrĩre wĩ top mũndũ ndagĩrĩirwo kũgirio kome o hwainĩ ndũrakoma mũrie baba nĩoĩ nĩoĩ mami unakĩcwo gĩikari na arutwo kĩmera ũrĩa ũnjũĩ nĩoĩ ithe witũ nĩ niĩ njĩra ya gũthi kũu na ndathiĩ inyuĩ mũnjũĩ nĩ mũĩ baba the simple how can you know we have men the foundations cia marriages nĩho ngũkwĩrĩte citihana cia thirikari ĩrĩ oho ona twathurwo ngĩ ĩrĩ oho nĩguo mũbe athiĩ kanitha ũrĩ oho nĩguo pastor athiĩ kanitha ũrĩ oho Vika athiĩ kanitha kwina foundations neguo family iragwa niki where were they founded no kukwiraga atiriri ndakumbire na thamaki ndiagutwarire nyumba hindi o ndakwendaga you never cooked for me no tocamanagia mukawa ba cuba ciaku inya hehu ugacoka ukadropwo ni ngari hanyu kana ta Uber muthenya umwe njoke ngurehe nyumba how will I convert you from bar woman to a wife how will you start cooking? You have never cooked when I was dating you. True Rĩu twĩna andũ acio kanitha-inĩ na niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia ta niĩ mwanake ũka kũnjĩra nĩ arahoya ũhiki niĩ nĩ ndĩraga maithori mena mũirĩtu ngũmwĩra do you really know Ngai nginya ndĩmera Ngai nĩho mwatua mwagũthiĩ njĩra ĩyo nĩ sawa when foundations are made they cannot made on any other belief that he mundu ajira ndikarie githungu muthingi o wothe ndungithondekwo ni witikio wa kidini kana ukabira uthingi o wothe ni wa umundu na kiria warerirwo nakio akorwo warutitwo kumenyerera njaga ciaku bara ndungituonia akorwo warutitwo ndukaiye unungikorwo ni ukurarira muruthi ni uri muthingi utangigwa muruthi weranire atiriri micamanio-ini ithuĩ twĩtagwo muruthi king of jungle itua nĩ rĩrĩ tutikaria nyeki ona kũngĩaga nyama kaba muruthi uthi mweri kana okue no irio ciaguo nĩ watuire ndukaria nyeni na nyeki ndukaria matunda wĩra waguo nĩ nyama muthoni mũtumia ũngĩtua niĩ ndĩng'ania ndikahũra ũgũrũki na ndigatiki men ndigacangira nake mũndũrũme no atue ndingĩbatara gũtua atumia keki ũmũthĩ ũrarĩa kangumu rũciũ soft rũciũ tũkeki tũhũthũ rũciũ katũndĩrĩ kĩrĩa thambutha-inĩ rũciũ wĩna smoke kakuhe you are not Russians umuthi ndukiria praise team rucio aca okiciarindi why ukikorwo muthuri wa itura atia na mucio wothe urarwo niwe tu amatua no mutumia ucio no akiruta ngoima yake uthingu kana utuika Russians is a decision you make you don't do wrong and when you prepare yourself to do imundu I will not do wrong I not go the wrong way ndingioya ndawa thie irabu gwikirira arume makome ndungimenya mundu na murimu uriku ndungihota gutuika mundurume wa gutesa atumia
You cannot do that. Yes, disrespecting women. Ndungihota gutuika mundu mwe wa kuripu ciana. No. Ati wone kana kenio unyite na hinya. Ndungihota gukorwo we ndungihe kirathi. Taru ndiroretie mwanake uyu gwitwo Chief DJ atiriri. Yes. Angindora ogwo pioni. Ye ndore ogwo riu toguo riu kamera ino indorete. Iu ndore pio. Na ni urahuriro he muno ni atumia. Ni undu wa hau ha thuri kuria mburi na athonio matire mararia. Ona tigaya ona atakire ona nyina wa mutumia. Taru kwaria fiu mari. Wakiruba tongegea ndugu no ngugurire furana mamia mathaini ro atari. Ona kafanya mbe ngugurira roja igoti. Yes. Itana kwikira iratu. Wow. Ruona ile tumekirite iratu cihana ndigi ati citawa ma Jesus. Ndigi kinyete iru. Na thoguo ndari ono. Biblia uga wega muno thiini wa ndari. Yes. Ati mundu wothe ngikoma na mutumia agerirwo kumurutira ona kwenda kumuhikia na ithe ndekwenda amurutire indo ta iria irutagirwo ruracio. Wow. Na ru haha tungiuga uguo nitukuhurwo ni Airbnbs. Eni. Nimekuga twathukia wira to kuu ni kururacio rukoragwo. Ndia maroya ruracio. Ai. Na matura gethaka maria mburi. Ugiakaru mutha ici handu. We ukiri muthuri wake ama no ruracio ri wega. Gukuracio ma. Na twaria mabiu tondu tukiria thuri. Na turaria ndeto cia thuri. Ndugecirie miaka yo ndina yo ati ngegerete raini imwe. Mutharabaini twana Julio ane kona mutharabaini. Utiri mundu ucio mutharabaini na nguo. Ona Kristo no kuohirwo hathi. Aikarete uguo. Makomano-ini ma njira. Twana Julio. Yes. Na mana Julio. Wow. But gutire kigiria gya kuhe athuri mburi ciaku to ni undu iro wanyu ni foundation cio thuri wa Ugikuyu. But also ni kwa mugo ciarire in your foundations. Let me tell you the truth. Yes. Matuko maria ukoretwo media iniri ni ugayanitwo muno ni society wititwo kundu kuingi. You are a good lady. Thank you. And I believe one day andu aitu tondu rurire rwitu ni rwathukire foundation cia kwenda jamba citu. They love someone when you are dead. Yes. I say thank you again kunengera arumiriria yaku mathikiririe. No hindira maranjagire maranegenaga muno no ni njui ngihuruka. Rest in peace ni nyingi gukira riu aria marathikiriria. I know. Umuthi wa ndana maguthikagiriria aingi ona matiaragia na ngimeaguga silent listeners. No umuthi ungihuruka. Rest in peace guku cingihurwo nyingi muno. Jehova. Na nä kä å ndå kä ngirire rå rä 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 tarä foundation morning thaa ici kwenda kũrengarũrĩra foundation iyo yothe rä no nä å ria Dr. Apollo rä foundation kana må thingi nä guo å heaga må ndå kä ndå gä tagwo dependency. The foundation you have right now you are a woman. Maybe ndå rä wakä njä ra kana you married or not. I'm not. But what I know is nĩkĩ arathekia na nĩ mwana tũrarera just the other day. Aca tũrĩcindaga rĩrĩ rĩrĩa ũndorete concentrate ndĩrakorwo akĩnyua mũrigo waku mũrigo ndĩrerirwo atĩ nĩ ũrahe no athikĩrĩria atĩ nĩ ũrahe mũrigo wa kũhĩnja ndigakũre atĩ mũrigo ũcio nĩwe ũkaga naguo nĩũkoretwo kĩndwara njĩra cia kũnyihia weight atĩ tũtigagĩkũre reke twage gũkũra tũgĩikara kare. But now I am saying gũkorwo we independent as a woman. Yes. You are coming for duty here every day. Every day. That means ugwana waku na muthingi waku can focus your life without a man or another woman. So igeria ine rĩaku wĩ kĩrathimo kũrĩ aciari aku. Wow. Na gĩkĩ gĩothe nĩkĩo mũciari wothe eriragĩria ona wa kĩroho atĩ andũ aya ndarera magoka mũthenya ũmwe. But when foundation fail, ciana iria warera thutha wa kũrera nĩo makũrumaga nĩo makũhũraga. Like now single mothers, it is so sad for you tondũ decision ya kũhika ĩkadecide nĩ ciana ciaku na no makore mũndũ ũcio ti kũmwenda. Mam huyo mtu anakunyanga hapa ananuka miguu hata hatuna kazi na yeye, he's so dull. Yani nginya nĩo maragũthurĩra mũthuri. The same case to athuri aria makuitheti. Yes. Ciana iria ng'ima itingire kohikanie. Na nĩo makwĩraga baba ca. Ũcio ũrarĩ gũkũ iraca. Ũcio ca. Na magũthi nginya igoti-inĩ. You know wĩra ũyũ nĩ ndutĩte ihinda inene. I have court orders. Athuri manoka te ciana ciake. Nginya he mũthuri ũmwe ndigũkĩaria nĩ ũndũ wa kũhitha client. Arehire ciana kenda. I think 7 erĩ matiokire. Na mokire wabici gwakwa. Anjĩrire mbere yao atĩrĩrĩ. Aya arĩ menaka na iritu aya mena thuri ngwendaga mabangane uria turikomaga nake o muthenya na aya makane atumia ao ni andu acio ni morire o momwe
Ngimuri nä kä kå rä matirenda mothe hikanie må thenya nä akwä rä irwo na ciana nä ciarega gå tikå hikanio no må ndå ena må ka na arä angä mena athuri no nä mekä rä ra ithe mathä maya ndakwä ra they come from foundations that we have marenda gwä ka atä a rä u we baba wanyu angä hurå na mamu wanyu eburi-rä angä hota kumagara handå agå ikia kä ndå kanua å raingä rä ra hau atä a no rå nja reke amä ikarange å guo tirauga rå nja no acio nä magåka kå rä a mä gå nda itå rä u no mwä ra mene hau tacokera nä megåka kå rä a mä gå nda itå no mamwä re amene. Thank you very much. No na rä u hau nä waria wega må no. You have opened my heart and my mind to reach even those who are running councillors and chaplains. Kiria gitumaga morning ya muciari yage kuhanana na njiarwa ciake no ukore mathiko-ini ma baba wanyu urarira wiki aya angĩ marigwo imuguruki na matiramoni tondu he umwe wanyu e close muno na igai koguo kuhera kwa baba kana kwa mami ni murango wa hinguka wa mugunda unginyire nikio ndu mabanga nginya kuraga muciari kana kumurituhiria uturo nigetha mumugae koguo ona macakaya-ini ma mundu muririre nduhana-ine mutumia akua muthuri atigwo no nä muthuri ona na ndararä ona ha ciana nä cio irarä ra tondå he må ndå å ngä wä na mbigiji o kå u mathiko-inä å ngä do better than the dead okay na ndacia 360 eratwo 360 rä u kwanja reke nyambe ngwä re å ndå å mwe maå ndå megiä sex and sexuality in human being it's not a discussion ihinda-inä rä rä no one is sexy mä huko ti miega nginya ngĩnyita ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ niĩ ndĩ mũru mũno maheni nĩ kũru maheni ũria nginya president maheni gũtirĩ kĩndũ ta kĩu if you are destroying something because of sex you will not get it maũndũ mau nĩ maenjoyirwo 80s na 90s nĩ kũru thaa icio no ngĩona mũndũ ta ti master rĩ ũkuona tarĩ o njamba njega ũngĩkuĩra ũgethambĩria ũcoke ũthiĩ ũkore yakoma mandĩ harĩa ũgokĩrĩra nĩ kũhahũka he maũndũ merĩ mangĩtũria arũme rĩu kĩbeti wĩna kĩo no ngĩcong'ia no ũhikie nyarari maũndũ merĩ ũkorwo wĩna ũhoti wa ndume kana mũhuko ũkorwo ndũrĩ kĩndũ mũhuko no wĩ ndume njega nĩ ũkuo nĩ mũkũrwo wothe wĩna kĩndũ akũiga kũu ta mũnyama ũrĩage ta nyamũ iria ingĩ cigagwo kũndũ tondũ onakorwo ndũrĩ kĩndũ wareti waikũrũkia nguo no ũregutha ona no gwĩtũragio nĩ mũting'oe nĩguo mĩbarancaga mũtĩ igũrũ ona ĩ toro ona no gwĩcũngagĩra igũrũ ũguo mũting'oe ndũkorwo mũtĩ-inĩ ũkorwo thĩ nĩguo wethaga rĩ mũting'oe no ũgũtũrie kwa mũndũ ko nĩ ũraruta mwana ũcio ngĩrema na wareti yage nĩ wathira nĩ ũrĩa bũrũri ũhiana kaba kũri wethe o handũ kona-inĩ konja hau konja ũcangĩrwo mbakũri ũrĩa mavu no maita mothe ndũtuonaga arĩa magĩthiana hurutete arĩa o arĩa mavu kũrĩ nginya arĩa mavu a mũtwe tagacomo ĩkũihũire yani ona gacomo rĩ ithe ndathondekete kahĩ na kairĩtu na rũthĩ gĩkĩ akohana rũrigi tũrũbota tũu thakagĩra andũ kandi aitwa waruce atũhete ũhoro ũcio takorwo ũikũrũke gĩthũrai kũrĩa mũgathiĩ buraini mũkarora hau kĩanda mũkona gacomo bamani athondekete kahĩ na kairĩtu na rũthĩ gĩkĩ akohania na rũrigi kainia na ciara cia magũrũ nĩ gũthirwo nĩ wareti na mũting'oe nĩ warengirwo nĩ gũyũ ndĩngĩkoma igũrũ waigwe na mũtĩ kogwo na mũtwe ĩtigio mũtĩ o hau na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ngenaga nĩ inyuĩ ona even standing with me no mũkorwo hau nĩho balance yakwa yũkagĩra nĩwona ndege guo ĩkoragwo na mathagu maikaire ũguo harĩa thutha biũ he kĩnyamũ gĩkorwo kĩrũgamĩte gwĩtwo tail ĩyo nĩyo ĩtũragia ndege igũrũ the balance yayo but the truth is ndege ya leave station yambate igũrũ ũhoro ũcio nĩ warĩka
Wow. Gutiri mundu ngimeikurukia umiendete kana umithuire. Kuma guthie Canada, guthie America. Thi nyumu ni nini ukira iria-ini. Koguo gutiri stage, gutiri parking, gutiri top up ya maguta. Muthuri ucio na amugeithia murende captain ta ici. Gitagwo Gathemba chef. Ndiramombokia. Turathie fiti ngiri 32 na igiri iguru ria mai. Tugakinya thaa 4. All the best. Ni amukirira. Nyathoga nyamuhane atindike eno engi. Muriguaga o ringi amugeithia ladies and gentlemen tukwika ikuruka hanini na no mutikamuona na mutimuwe ugu ni gwira ivu hana wahika riu wi pilot ini o kuria gakwira tuthamire Githurai. I'm the pilot. Kwamba gucoka gicagi ikwega no akorwo nduri sawa ni mama wina hinya rikora kindu thaa 3 hello Kariobangi, I'll be taking off. Within 30 minutes, I'll be landing. That and a quarter. Cleared for landing. Cleared the table for landing. Where did I tell Uru? Tondu ndikirio mundu ukite maichai gitagati-ini kimwoguo ri itu maundu turi ngwiraga ndeto ciakwa ndacigona kuu niwe ndigeria ona no murigo ngiruta ndeto ta icio no ngiandika haria Mount Kenya Shapers ndi mwana kina ne nderiragiria gukagia ngari ne nderiragiria gugatongia mami ugatuma mami ikare wega na ne ndakurite ndabundithitio hindi ndokite Njorua ne ndari bundu watunyitira na njiko kanyitira kaumaga tiakinyagia ciringi na ndenda kugura ngari ngiona ndabatara kwendia tunyitira kindu 800 ngiura riu ndomegario-ini makwa guku ri tukiona na mukurungi the Holy Week ya kimenyaga ati ngari kende mo bishop munene maina gitahi wa ngari mukuru ucio ri akindwara hoteli imwe tukihuruka na ena atumia angi aratake ni ujikarite uguo tiri kindu kuruta mundu me muhinyiriku uko ikaire uguo tamwera murire omwera ora igwe tubeta ririuka na nduramenya tha mwera ndurukaga iguru tukareki tube iguru ndu ni gukira uguo mukuru cia kinjira atiri mena tumia ari angi darling tathie ngari-ini undehere open shi hau na kikoi giki utware ngimurora uguo ngirigwo unduire wakwa ri Nati mutume kweli foundation chakiri gukuru foundations cia kwa nini ndirathana mukuru uyu aruta iratu uguo cia mikuha ati nie ngue ngagire open ta imagine ni muthoni oh my in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May God forbid. Furthermore, araigua cui no kuria SK mucatha kana hau hetagwo atia banana ya ni ukugira ni uwi ni nginya rira itari kindu. I have ever been stubborn and I always let people know I am not good as you may think. I'm a righteous person. If I wrong, it is not me. Hihi o mundu kana kuria nyumite na ngomi citu na mutuano aria nduitwo hihi mami kana kuria ndarutitwo tondu wacingoma ndikioi donation yaumite kwa ngoma kana kwa mundu muguruki kana kwa ndwa oraga ni ndioi donation ino yaumite. I don't know the donor, maybe a criminal, maybe a rude or a stubborn person. Kogo ni gorgo na karunga dio kau na dakarora kaga hihi ni gwitu kana you mean no torota adirian adirian na kata kamenya kana toketie nyina kana ga tokia kuria mothi wa umete foundations serikali na kata pande zote mbili tataru akikora adirian ni ndirare thibitari handu ndamwire okianjikire show agathie Egypt. Why do you expect such a kind of man? Churu mundu muru no ndarora ngona ti nyina neithe ndio ndiramenya kakara ndimo tukimenya whether dona was from tukimenya riu mundu ta Teresa ngithii uguo tungana na mundu acoke matigane atigwo na kana you may not even know mwana uyu na foundation ciriko nikio tumatwaraga kanitha na we mwenyewe onake ndoi donation onake higi no onake no wasingomatha maybe she don't know the donor. She doesn't. Maybe be an enemy at large. No kone mwana wada mane DCI na ndungimanya
Jesus. Riu ri nikio marehago kanitha tondu uyu mundu werutire ku foundations ici ndirakwira wega muno kuringana na Dr. Apollo he discussed about this there was something established in 1968 to 1970s. Yes. Establishment cia gwikira foundations. Yes. America tha ici ndiri na muthe Joe Biden. Yes. Kamala Harris. Kwina mundu ungi. But America is there. Yes, Tondu it's a founded nation. Uganda ihaha without Honorable Museveni the whatever is there. Yes. But what about relationships? Tuharia twendanĩire ri twafaundirwo kĩini wangorire na mbia. Can you survive without money? Nicio wacetumĩte ũke. You cannot. Maybe sexually. Yes. Maybe the first date was so active. The power of lioness, the donkey, or whatever. Hinya wothe wa nyamu ciothe wahuthikire hindi iyo. Twaika ikara ucio murimu waringwo ni gacukari. You cannot survive. Ohana kiongo gia thimu, ohana kiigirirwo ugu. Hano kiongo gia thimu. Ugwika atia riu na niyo yakurehete ku. Nini? Na haro hiki ni tuga nenga kwenda kwi murwaru kana gutire. What about when the sexuals will not be there? Yo ngithio thate. Tuhikani wage guciarwo na maitwo na baba. Horocio no wathira. Foundations are bad. Yes. Foundations does not belong to community. Yes. To society. No. To church. No. It is individual. Wow. Ate matua makwa ndiko heart. Asha. So ni mukuru ria riria njiriri oguo. No gukira ndokerire. Da imagine undurume-ini wakwa. Ona itari kindu. Yes. Ninyonaga na kimana nyandikira haha nyamu-ini yakwa kunjira ni mekwenda akirumba ucio na nino nyende kumera mundu ni ambia theindo otherwise hau ni hega ugienda baby top ri ni ukumuona no iratu ni ukugira ngira open Sando akirumba hurukite ogu munyama atomaga tondu ri arwake munyama ucio kero rore nyama no thio thambithie ngari uikare tando na aratogu we munyama utumaga wene ne muturume Kayero igwira romera batigwira ona kondo ri kindu ngathia mundu menda thinikana go kata ngathia abadan katan maundu maya nĩ ngakwĩra na Tuesday. Yes. But establishment of foundations. Yes. In 5 Kĩrĩa minutes. gĩothe ũreka in 5 minutes. Yes. Ũrĩa wothe ũreka kodũ foundation. It is just something in ICU. Wow. Akora life ndĩ foundation, relationship ndĩ foundation, marriage ndĩ foundation, mwena wa ciari aku ndĩ foundation, we ũikarĩte hau weterere baba wanyu mũmũgae, ta ũguo waria we rĩu ta mũthikĩrĩria. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga aciari mathiĩ ruo-inĩ. Baba ndekũhikania, mĩgũnda itũ ndĩgathiĩ. Atumia arĩa twĩna otha ici, niĩ gũkorwo tũgĩka nawe show, it might be very long to other people, tondũ tũindo tũrĩa ndĩ natuo, na kanyamũ ndĩ nako na kamũgũnda kana tũkari ndĩ natuo, mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa Rũraya no erwo, na wakĩrumba nĩ indo cianyu arorete. Koguo nacio ino no iharaganio tondu muthoni ona andu aci priesthood no makoma kĩgitĩra bishop wao hetha keno na mumenye mundu uyu no igwa aragire thibitari no ari oya mundu uyu na tinie tikikira tini ndirarorwo nĩ indo. In a woman who fights another woman, they don't fight for a man. No. They fight for properties, not you. Oh no. No, properties. Wow. Na gutiri mundurume ukuite ona arĩa mena court order ti tondu wa mwĩrĩ wake mwĩrĩ wĩ fridge ndari undu angĩka naguo no kindu atigire court orders. Oh no. Andu ta ithuĩ rĩu niĩ tani haha ũmũthĩ ingĩhurũka ũkorwo wĩ wakĩrumbo ngĩmba gũcabona order cia mĩeri 6 kwĩna athuri arata akwa ta kwĩ mũndũ ũmwe njũĩ na arĩ mũnene nĩ ngũkwĩra off microphone arĩ mũnene biũ no ndĩramenyire ira mwaka wa kau moshari. Oh God. I didn't know. Oh Jesus. Ira ndĩ mũciĩ ũguo ndĩroka ndĩrona no ng'ania mũrata waku nĩ athire na mũndũ wĩkĩte maũndũ manene bũrũri ũyũ. I'll tell you who he is. Yes. I have a friend wakwa mũrata wakwa ũratwaragwo gũthikwo bara arĩa mena mwĩrĩ ngari ya mwĩrĩ rũmĩrĩire marerwo ingĩraio hau no moshari ko hana Motenzu mahĩtũka girigiri Kikope na atorona kwa umĩte kwa Nyambura aratonyio ĩyo nĩ atumia macomoka. Kiria kirarwirwo tiwe, you are dead already. Right now no is fighting for me to eat, to be beautiful, to be smart. No. He mwiritu hapo itako Pauline utwenjagai na nĩ akorwo njĩra ũhoro wa Tracy ati athi hau itako Lins hot kenyuthi hau Linsfin na njĩra ati nĩ ekaga massage na nĩ the best lady baba anjĩra atĩrĩrĩ ati kana Tracy no athiĩ njũ
Ngina menya kigato mapolini ende acoka njira atiriri na nayo eke massage ati riu nginya ona ithuĩ no tuthii na nekaga maundu mau nimekaga andu massage no riu ni kuringana wa murwa wakwa ndingĩgĩthia ati ningi gũgĩkwo massage ni ladies ino ndo wake amurwo no andu arĩa matari amure biũ ta sweet master na ya no magĩthi hau makore mũndũ tu nĩ njaga wega kwenja nĩ atwenjaga now kuna ladies they just be good to you sweetheart ukomoyo nginya maguru ni mutumia no tiwe hasa muthenya uria ugakira nirio ukamenya who your wife is akoro maroho maria makwite ni monaga my god hendu ni gukaumira andu mwana geithania ringi mwari utuko umwere mainagiro ni gatutura wari wa utuko ucio umwe wi record-ini that's a matter of court order yes na thuri aingi mahera mochari na tiwe mwende ugaconoka bururi ugaconoka muhiriga-ini ciana-ini na gutire mundu ngiota he bara irigite kurugwo ni athuri a kiama atumia ari marwite magathi igoti-ini ni uĩ ndeto icio ciarĩ gũkũ news-ini koguo nĩ ndeto tũtangĩkĩtuĩka twaria private igoti rĩu na jaji nĩ mũnjaru emerire atĩrĩrĩ ariai na athuri a kĩama oya athuri aitũ a mbũri me ihoto ciao makĩũria atumia arĩa mũkwenda atĩa o mũtumia arauga mũthuri athikwo gwake makĩũria mũndũ angĩthikwo nuthu makiuga atumia makĩgayana to nyũmba ihakanĩtio na rũthingo rĩ magĩtharia rũthingo makĩgayanĩra nuthu mũtwe ũgĩthikwo ũrĩa mũkũrũ thutha the backward the abdomen yes not abdomen the other area the contentious bill the abdominal the you know yes ta imagine rugiri rugicokio kaburi kagaitwo o watumia mwena ũyũ wĩ mwena ũyũ ũngĩ ũyũ that was not a shame for the man who labored miaka mĩingĩ ĩrĩa wathũkũma miaka ĩrĩa ndutĩte wĩra miaka ĩrĩa arũme marutĩte wĩra why should you come to my life only to bring court orders yes the foundations are no longer there wow we don't care for the children no mutumia kuhurwo mbere ya ciana mutumia thuri arahurwo mbere ya ciana atumia maikaraga thina ciana they discuss you atumia arĩa angĩ no athuri nao angĩ no guo mekaga mithingi ĩrĩa yatũmaga tũtũrie na mithingi ĩrĩa yatũmaga atĩ hũrĩra nyũmba ndũkanyumie nja nĩgetha ndeto ici tikamenya nĩ athirire no nginya ũhũrĩrwo nja na nginya aciari aitũ mahingaga mũrango akũhũrĩre nyũmba nĩgetha wauma nja ndũgagĩconoke today where are we where is the integrity no I'm telling you without in something called foundation there is no integrity no foundation no integrity no foundations no integrity so we will continue talking about ladies arĩa tũrahikia na arũme arĩa marahikania we are talking athuri na aciari if today Adrian waku no arĩrĩkia thukuru athinya gũkũ nja one mũirĩtu ũndũ wa mbere wareherwo mũirĩtu ene tuĩka mũtumia mũgima mwene nĩ tũthingo nĩ andũ ao ũngĩigĩra mũirĩtu ene hau atĩ why do you expect your daughters to be tomorrow where is the respect athuri akiama meho ako we muthuri mo gikondo kimihaye mburi ciao that's ordinary the tradition that is normal akoro we muhonoki ndugikareta kanitha akoro we wa kanitha ndugitike fujo ndugitike kuhorithania andu akoro we morogi ndugitike kuroga andu anyu ona muice take yakwao ona rira twari akikuyu 40 na morani ri ona mathai tie yakwao ona anake agikuyu nigetha tukahikanio kabina gikuyu ri twatunganire uicine wa ng'ombe aya makeia tutige kwihura tuti uraiya kwanyu niki ukithukia kwanyu niki urahura ndo itu niki urahura ruriri rwanyu niki urahura ciari aku niki baba wanyu mamu wanyu akwirwa ahikorokira ha we ndwi hangia uko Nairobi na kama wanyu akene kuria arakena we bring things we try to make our life practical life utoro wa kawaida kugeria kutua spiritual it can never be life can never be if anything can be spiritual that is second Maria ahirirwo ihu ni roho mutheru whichever the way was used kana nenda yaikirio it was practical mwathani gukuo ni ihu ria mutumia na ndaciarirwo through CS ndathenjirwo agereire njira ya ciari iria mutumia agerageria mwana no ho mwathani agerire to show that life is practical it's not Pentecost it's not spiritual wow Jesus was born like a man by a woman na ciarirwo njira ya ciana na arikia kuma Yusufu ni agirĩtio gũgakinya hau no rĩrĩa Jesu mire kĩoro basi songa hiyo muziko sasa tumeondoa kazi ya biguni sasa endelea na yako Maria aciarire ciana ingĩ na rĩu tutioyeko no nĩ ũmwe wa arĩa atheru wow he's a holy mother yes he is in the records yes. she is in the records yes. no aciarire Jesu not spiritually
practically thakame ite kana mai ta mutumia wa kawaida. Yes. So even if we are in church, even if we are faithful, we are tuikirite guoda ihugue to muri to thiete theology to gathiko. One thing must be practical. Rara ciana ciaku carefully. Yes. Be careful with the women. Yes. Very careful. Yes. Don't mishandle them. Yes. Be careful with the men. Yes. Don't hemu to go with you meha gwatiriri. Ati we wa doigana. Ucio kimuri urauga ati how many humans? Riu nigu ragojire radio na mari kamateresi. Temu no maikara muri tu mukimoranagia. We na doigana agatara. Ta ni kitu 7 uri gwike guy. Niye kwangu ni 89 remove wako 7. Niko ahead of you with 8. I need to men record ati kuma riria mbiriirie kuria thiguku arite cigana uyukuru komete in your life na rume 89 uri ukahikia wana ite aya ngimeha to spiritually no waku musisho ndo ikara wega foundations are not good are not good at all. Wow. Na tugukiuga na watu ganite na eri ataturi it's normal. True. Ona mbere ya Jesu ni kwari Johana. True. Na no twaturire. Yes. So what we are believing in geo idapuda gekeno emwe mundu uria ukaga ningi ni agutuhe kuria amatangia thire na nini ngukorwo ndathi kumurora no rata wakwa. But what I want to believe is foundations will be stronger to keep you than your mother. My foundation Niga kuiga wega gukira mami gukira baba na ici uroragwo no ni ndoragwo no mithingi yaku niwe gutuma uge no na yes. Wow. Umuthe no witirwo ndiru ha ya kuiya roho waku na foundation ciaku itiaga. Wow. No wiro mukorage mundu foundation ciaku itikaga. Wow. No wiro wandike ebase thaisi wandike ndeto cia muini kana cia munene muna ndakaheo visa. You cannot do that. Urege maundu mau moru itikira mutumia umwe waugire no gima wake kana gaka kanengire mutumia uyu na ke mutumia ngiruke negaturanio mbere ya muthamaki Suleiman. You can see the foundations. Mutumia mwana ugatinio kuri andu guku oru they hate you for what you have. Yes. They will come on othoni waku ona gwaku ona birthday ona ke no mokaga gukumenya mo negetha rero katu ku discuss on maga contribute what they know. So not everybody comes to your hand to say your friend. Yes. Kuri mokaga gukumenya na gukuonga mo. So foundations riria ciagwa the Biblia yuririe if the foundation are destroyed what can the righteous do? Ugu ni kuga mithingi ya uturo wagwa andu ariega andu positive matariaga nguru mundu tangendie kindu maita matatu kwa mundu ukikuingiria box tha ici riu mundu tawe sweet master inyu muri akomemerekia mundu rira kwendia kindu ni egugutua brand ambassador na ringi gutiri kindu ta kiu we wanirire ucoka kumenya gutiari no ukuohwo ni tuho waingiririo na wendo ikaga uguo koguo andu aria oru kono matutige na matiga gututhikuria kiria matathikite na matiga gweterera kumera kindu matahandi they should let people be and let life be. So if you get married if you get marry someone akono waciara no muciari na mundu mwana mutigo ikara nake mwana ucio no mugiteithie na gukituika no kuohwo ri kuhoku kutaru igeda city master hoka na bicho mutheo ho ni kindu kigunya kana kejera. Forgiveness comes to that point. Foundations. Let me talk about foundation even Tuesday. Methigi we must put the right foundations ate tutinyitanite ne radio tutinyitanite ne kindu kingi o mundu uria witagwo urata you take care of me I take care of you tutinyitanite ne kanitha tinyandarwa ti hare tuthia ka wash we have that personality that digikara haha fagene we urathinjwo na ne ngui. So arama tukoragwo nao kuri Abraham itu mahana mburi mburi pick up iguru ni menyaga yathie ku titua ndingicoka ona mburi ngari iguru iyo irikorwo irutara-ini no irikua kuri andu me ngari-ini tha ici no nditio ni ya mbere na niyo ya muico athi kumecwo thikunganirio mirimu athi kuragwo athi kwikwa maundu moru ringi ona ni mundu mutume ona muithitu witagwo Delila kwa Samson ari date no okite gukura maitho arute maitho ma Samson. So foundations I want to leave my people telling them Psalms that the 11:3 take it again at the foundations Russia's not church people not community people not the leaders. Church is an individual person who cannot do wrong to another human being, who is truthful and just in whatever you believe and cares about others than yourself. Thank you very much. Inshallah. Hey Zebu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ nĩ tunogetio nĩ ciugo turenda ciĩko koguo